Asifiwe. Mwathani aheo goci. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ ona twagoca rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ thank you Mwathani nĩ tondũ nĩ twakũhoire ũngĩkana tũgomania mũthenya wa ũmũthĩ no tũkagatha rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ twagũtĩa Baba, nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kanya kangĩ tũke tũkũgoce na mĩgambo ĩrĩa ũtũhete Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa na ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Gĩũke Jehova Ngai wambanĩrie hamwe na ithuĩ gĩtagatĩ kĩega ona kĩrĩkĩro kĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakwĩhokera service ĩno Mwathani nĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai. Gĩũke Mwathani ũtũtongorie nĩ tondũ Jehova Ngai arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku. Wĩhokeku waku nĩ ũtũiganĩte Mwathani. Nĩkĩo nĩ twagũtĩa kĩroko kĩega kĩa ũmũthĩ. Nĩkĩo nĩ twakwambararia rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Gĩũke Mwathani ũtuithanie hamwe na ithuĩ na weka ũguo Mwathani ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ona no tũrahoya ũhonokio waku Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Na watuĩka wa kũhonokania Mwathani ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo tũhoya ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ciugo cia gũtũtongoria cikuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Agĩcoka akĩra mĩceni wa mũthabibũ atĩrĩ, rĩu nĩ mĩaka ĩtatũ njũkaga gũcaria maciaro ma mũkũyũ-inĩ ũyũ o ngĩmaagaga. Ũteme wa ũteme wĩkagĩre wĩkagĩra mũgũnda kiura nĩkĩ? Bwana asifiwe. Praise and worship. Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Tunataka kumsifu Mungu. Aya tuhurire Ngai rũhĩ. Haleluya. Turenda kwĩra baba nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa tũramũgoca. Aya. Ĩ baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Ĩ baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo Na Ngai witũ angĩhananio na ngai ingĩ. Ngai cia mbari-inĩ ciamenyire rĩrĩa mwarĩ Kĩrĩma-inĩ igũrũ, macinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene. Anabii othe a Baali ũkĩmatinia mĩtwe. Mĩhianano. Mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩ ĩigananio Gũtirĩ. Gũtirĩ. Ĩngĩigananio nawe ĩtinde hinya waku. Ngai cia Ndagoni ciainĩkangaga ici. Nĩ mĩhianano. Mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio? Gũtirĩ. Gũtirĩ. Ĩngĩigananio nawe ĩtinde hinya waku. Ngai cia Ndagoni. Ngai cia Ndagoni ciainĩkangaga icunjĩ. Afilisti nĩmatahire ithandũka maathani. Makĩrĩtwara hema-inĩ ciao. Makĩrĩiga kũrĩa ngai cia Ndagoni ciakomaga. Ngai cia Ndagoni ciainĩkangaga ici. Oh, nĩ mĩhianano. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio? Gũtirĩ. Gũtirĩ. Ĩngĩigananio nawe ĩtinde hinya waku. Ngai cia Ndagoni. Ngai cia Ndagoni ciainĩkangaga ici. Oh, nĩ mĩhianano. Mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio? Gũtirĩ. Gũtirĩ. Ĩngĩigananio. Ĩngĩigananio nawe ĩtinde hinya waku. Ngai cia Ndagoni. Ngai cia Ndagoni ciainĩkangaga ici. Nebukadineza ethondekeire Agĩathana maũinamĩrĩre, kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩinamĩrĩra mũhianano ũcio. Nakamũgwatarĩire gĩkĩũrota. Mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Gũtirĩ. Gũtirĩ. Ĩngĩigananio nawe ĩtinde hinya waku. Ngai cia Ndagoni ciainĩkangaga ici. Mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Gũtirĩ. Ĩngĩigananio nawe ĩtinde hinya waku. Ngai cia Ndagoni ciainĩkangaga ici. Thiĩ mbere ya Ngai mwĩre nĩagĩrĩire. Gũtirĩ wa kũigananio na Ngai witũ. Gũtirĩ hĩndĩ anaigananio na gũtirĩ hĩndĩ akaigananio nĩ Ngai. Wĩ Ngai gũkĩra ngai cia Ndagoni. Mũthathaiye ũmũthĩ. Mũthathaiye. Wĩte na ũmũgoce. Nĩatwĩkĩire manene. Nĩonanĩtie nĩ Ngai wa kwĩhokwo. Ngai mũnene. Ngai ũtangĩigananio na ngai cia Ndagoni. Ngai cia mbeca, ngai cia mĩgũnda, ngai cia ũndũ o wothe tũngĩciria no ciigananie na Ngai. Mwĩte no mũthathaiye ũmũthĩ. Mwĩte rũcinĩ rũrũ no mũthathaiye. Thank Tuoka mbere yaku gucokeria ngatho na gukwira gutire Ngai ungi tawe Mwathani. We wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai witũ. Tuoka mbere yaku kĩgongona kĩa ũthingu tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na wĩhokeku waku Ngai. Thengiũ ndo nĩ ũtwendete na wendo mũnene twangĩhota gũtarĩria ithe wa Mwathani Jesu. Kuma mũthenya ũrĩa twarĩ haha wa kiumia Mwathani, na rĩu nĩ watũhe mũthenya ũngĩ wa gũka Ngai. Twacokeria rĩtwa rĩaku ngatho na twauga nĩ wega tondũ we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo kĩgongona kĩa ũthingu. Thengiũ tondũ nĩ wĩkĩte wega rũcinĩ rũrũ rwega Ngai. Tuoka tu mbere yaku gũkwĩra nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Baba witũ o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo tuoka mbere yaku tondũ ithuĩ nĩ twĩhĩtie mũno na watuona Jehova. Tũtiagĩrĩire gũka mbere yaku ithe wa Mwathani Jesu. No nĩ ũndũ wa tha ciaku na thakame ĩrĩa waitire Mwathani na tha iria werũhagio kĩroko ithe wa Mwathani Jesu. Nĩ twagĩũka gũgũthaitha mũno ithe wa Mwathani Jesu. Ũtuohere mehia maitũ marĩa tũkorete namo Mwathani. Nĩ twĩkĩte mehia ma mĩthemba mĩingĩ Mwathani. Nĩ tũgerete kũndũ kũingĩ Mwathani. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ Jehova. O ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa waitire Mwathani. Tũrekere mehia maitũ rũcinĩ mwega Mwathani. Na nĩguo tũcoke kũgĩa ngwatanĩro Mwathani. Na nĩguo tũcoke gũtwarana hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai. Tũragũcokeria ngatho tondũ nĩ tũĩ atĩ na twahera mehia maitũ Mwathani. Ona mangĩkorwo me matune ta mĩkwa ya karakũ Mwathani, we nĩ ũtuohagĩra Mwathani na tũgacoka tũkagĩa ngwatanĩro Mwathani. Tondũ ũrauga kĩrĩa kĩngĩtigania ithuĩ nawe Mwathani no mehia Jesu witũ. Nĩ twagĩkũhoya kĩroko kĩega ta mbarĩ ya mũkũyũ ithe wa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani. Tũrekere mehia maitũ Jesu witũ. Tũrekere tu nĩ ũndũ wa wega waku Ngai. Nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ũtũũraga nacio hĩndĩ ciothe Mwathani. Tũrekere mehia maitũ Jesu. Thengiũ tondũ nĩ tũĩ nĩ watũrekera Jesu witũ na nĩ ũgũtwĩka wega Mwathani na nĩ ũgũtwarana na ithuĩ Jesu witũ. Kĩroko gitũ tuoka twĩna ngatho nyingĩ mũno rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ Mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo Mwathani. Ũringaringire andũ othe Mwathani nĩ ũndũ wa wendo waku Mwathani wamarehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Tũka tũgũcokerie ngatho na tũkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa maĩko marĩa twĩkĩte Mwathani. Tũragĩkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa Sunday thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria Sunday ĩrĩa ĩngĩ Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo kĩgongona kĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwenda na wendo wa magegania Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire ithe wa Mwathani Jesu. Twambararia moko maitũ twauga nĩ wega Mwathani. Amũkĩra ngatho citũ nĩ ũndũ wa wega waku Ngai. Tũrakwĩra nĩ wega tondũ we wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku ithe wa kĩgongona. Rũcinĩ rwega tũka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthuri na mũtumia ũingĩrĩte mũrango ũyũ Ngai. Ngai witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo marathime Mwathani. Kũrĩa guothe matũũraga na ũrĩa maũndũ marĩa mekaga Mwathani. Merũhĩrie maũndũ mao Mwathani. Arĩa marĩa makomete Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũkũmokĩria Mwathani na nĩ ũgwĩka wega Jesu witũ. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa nginya ciana Mwathani ona youth itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa warahũrĩte maũndũ thĩinĩ wa parish ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Jehova. Ũkarahũra youth thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani. Ũkarahũra ciana Mwathani ona teens thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twĩna ngatho cia mwanya Mwathani. Tũtirenda gũtake ũndũ ũyũ for granted Mwathani. Manorĩra gũkũ gatagatĩ-inĩ Mwathani. No rita rĩrĩ nĩ ũkĩte Mwathani na ũgatũnyita Mwathani na ũgatuonia direction Mwathani tondũ we nĩwe ũtwarithagia andũ direction ũrĩa ũkwenda Mwathani. Ithuĩ tũngĩtwara tũtingĩhota Mwathani. Nĩkĩo tũrenda ũtũnyite na guoko gwaku Mwathani na ũtũtongorie na ũtwĩke wega Mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa wega waku na wĩhokeku waku Jesu witũ. Tũragũcokeria ngatho cia mwanya Mwathani nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ ũtũhete rĩa kwĩnyerekia ithe wa Mwathani Jesu, rĩa kwĩhinga na kũhoya Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. It has come in a style dear Mwathani Ngai witũ. Gũkĩte ũndũ wa magegania Mwathani. Tũrakũgoca na tũgakwĩra nĩ wega Mwathani. Nĩ twanehinga na tũgeka maũndũ marĩa mangĩ Mwathani. No nĩ ũtũhete revelation njerũ ihinda rĩrĩ Mwathani. Ona revelation ya kũneanĩria kĩmũrĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrokumio Ngai. Twagĩgũthaitha ihinda rĩrĩ twĩhingĩte Mwathani. Ũgĩikũrũkia hinya waku Mwathani. Ndũkae gũtũhĩtũka Mwathani. Tũteithie Mwathani. Kũhoya kwanakorwo kũrĩ kũritũ Mwathani. Kwanaremerera Mwathani. No nĩ twagĩkũha ihinda rĩrĩ twamũrĩte Mwathani. Rĩa thikũ 21 Mwathani. Jehova Ngai o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Mwathani. Arĩa matarahota kũingĩra thĩinĩ Jehova. Tondũ we nĩ ũhotaga maũndũ mothe Jehova. Na we ũiguaga mahoya ma andũ othe Jehova. Tũtingĩmenya nĩ mahoya maya ũngĩigua Mwathani. Na nĩguo tũthererie kanitha ũyũ Mwathani. Na nĩguo tũkũre maũndũ-inĩ maingĩ Mwathani. Koguo teithia mũndũ wothe Mwathani. Wĩtanĩtio na kanitha ũyũ Mwathani. Regardless ũrĩa onekaga Mwathani. Regardless ũrĩa ahana Mwathani. Jehova tũgwĩte we. Tondũ we nĩwe baba witũ Mwathani. Na rĩrĩa rĩothe mũndũ anathi kũrĩ ithe Mwathani, ndananeo ihiga Mwathani, aneagwo mũgate Jehova. Koguo nĩ tũretĩra mũgate ũrĩa umanĩte na kũrĩa Mwathani. Na tũgeterera ũhotani mũnene Mwathani. Atĩ thikũ ici igĩthira Mwathani rĩ, no tũkauga nĩ wega Mwathani. Jehova tũrakũhoya tũkĩmenyaga atĩ gũkũhoya nĩkuo kwaria nawe Mwathani. Rĩrĩa rĩothe tũrahoya Mwathani, Nĩo twaragia nawe Ngai, gĩtũteithie kwaria nawe Mwathani, teithie kwaria nawe Mwathani, nĩguo tũgĩe na ngwatanĩro njega Mwathani, tondũ rĩrĩa andũ mararia nĩ makoragwo na ngwatanĩro njega Ngai. Twagĩgũthaitha season ĩno tũteithie tũrĩ ithuothe Mwathani, gũtirĩ mũndũ tũrenda gũtigana thutha Mwathani. We want to walk all of us, dear Lord, twenda gũtwarana ithuothe Mwathani, na nĩguo maũndũ marĩa ũkũriũkia thĩinĩ witũ Mwathani, marĩa makuĩte thĩinĩ witũ Jehova, ũtũriũkĩrie ithuothe Ngai. Twagĩgũcokeria ngatho, twakwĩra nĩ wega Ngai. Baba witũ, tũka mbere yaku Mwathani, tũgĩgũcokeria ngatho Jehova nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Bũrũri ũyũ nĩwe watũheire Mwathani, na ũgĩtũrehe kuo Jehova, na rĩu Mwathani ũkinyĩte ihinda Mwathani rĩa kũnegena Mwathani, ona rĩa kũrĩra Mwathani. No harĩ ũndũ ũmwe tũĩ Mwathani, solution ndĩrĩ na thirikari Mwathani, solution ndĩrĩ na president Mwathani, hinya wothe umaga kũrĩ we Mwathani. Atĩrĩrĩ Mwathani, tũgĩthura president ĩno warĩ oho Mwathani, ndũkĩrĩirie gĩtĩ gĩaku Mwathani, na ũkĩreke itĩrĩrio maguta, na tondũ we nĩ ũgarũraga andũ Mwathani rĩ, ona arĩa manakorwo marĩ oru mũno Mwathani rĩ, ũkamacenjia Mwathani rĩ, twahoya ũcenjie president witũ Mwathani, mwĩcirĩrie wake Mwathani, ona mwathanĩre wake Mwathani, nyita meciria macio make mũgwate Mwathani, na advisors yake Mwathani, mateithie merekerie kũrĩ we Mwathani, tondũ wa mahe merekerio nĩwe Mwathani, matihota kũgũa Mwathani. Nĩ tũrakĩmũhoera ona thayũ Mwathani, ona gĩkeno na nyũmba yake, ona mũnini wake Mwathani, ona arĩa othe maikaraga thĩ nao magatungata Mwathani, ona magovernors Mwathani, othe way to MCA Mwathani, othe marathime Mwathani, na ũreke magwĩtigĩre, tondũ magwĩtigĩra Jehova maũndũ no mekwagĩrĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani. Nĩ tũragĩgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega Ngai. No tũragũcokeria ngatho Jehova nĩ ũndũ wa ciana iria ũrorĩte Mwathani, na nĩ iracokire kuoneka ciĩ muoyo Mwathani. We are not taking it for granted, dear Lord. Nĩ ruo rũnene mũno ũrerete mwana Mwathani, gwacoka gwatuĩka athi na magũrũ na ndũĩ kũrĩa athire Mwathani. Twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega Ngai. Arĩa matarĩ maroneka Jehova, arĩa mamaigĩte Mwathani, tũrenda kuga marekererio rĩu Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai. Kũrĩa mohetwo mĩgwate Mwathani, kũrĩa maikĩtio ngurunga-inĩ Mwathani, nĩ twamarelease Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani. Nĩ ũndũ ũrauga tũhoe kĩrĩa gĩothe tũkwenda Mwathani, na we nĩ ũgũtũhe Mwathani. Nĩ twakĩhoera ciana citũ Mwathani, kũu iria irekererio Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega kĩgongona kĩa ũthingu. Thengiũ tondũ we wĩ Ngai, na ũgũtũũra wĩ Ngai nginya tene na tene Mwathani. Baba witũ, rĩu tũka mbere yaku Mwathani, tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani, nĩ ũndũ wa parish ĩno ũratũheire ya Mũkũyũ Mwathani. Tũtithiĩte mũno Mwathani, no tuonete wega waku Ngai na wĩhokeku waku Ngai. Tũragũcokeria ngatho nĩ mũtungatĩri witũ Mĩguĩ Mwathani, tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa elders ciothe Mwathani, tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa deacons ciothe Mwathani, tũgagũcokeria ngatho nĩ atongoria ikundi Mwathani, tũgagũcokeria ngatho nĩ members ciothe Mwathani, na andũ othe tũnyitanagĩra nao nĩguo kanitha ũyũ Mwathani wĩtuĩke wa gũkũgoca Mwathani na wa gũgũkumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai. Kĩmarathime acio othe manyitĩrĩire wĩra ũyũ Mwathani, mateithie kũruta wĩra ũyũ Mwathani. Wĩra wa Ngai ndũkoragwo wĩ mũhũthũ Mwathani, no we woka nĩ ũhotaga gũteithia andũ aku Mwathani, na ũkamahũthĩra Mwathani. Twagĩgũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega Mwathani, tondũ we wĩ Ngai na ũgũtũũra wĩ Ngai nginya tene na tene Mwathani. Rĩu Jesu witũ tuoka mbere yaku Mwathani, tũkwĩhoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa arwaru Mwathani. Kwĩna andũ mena thĩna mũingĩ mũno Mwathani, nĩ ũndũ wa ũhoro wa ndwari ithe wa Mwathani Jesu. Twagĩgũthaitha o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Mwathani, we nĩwe ĩraga andũ makũnje ibarĩ metware Mwathani, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Mwathani, kinyĩria andũ a wega waku Mwathani. Arĩa me thibitarĩ Mwathani, heana ũũgĩ Mwathani wa kũhota kũmathondeka Mwathani. Arĩa me mĩciĩ Mwathani, makinyĩrie wega waku Mwathani. Heana resources Mwathani, nginya cia ndawa na maũndũ mangĩ Mwathani. Rĩmwe twanaga gwĩciria mũno andũ acio ũrĩa maũndũ marĩa mageraga Mwathani, no we no ũĩ Mwathani. Kĩmacere no meke wega Ngai, tondũ we wĩ Ngai mũnene, tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo, kĩgongona kĩa ũthingu Mwathani, na no tũroka mbere yaku Mwathani, nĩ ũndũ wa andũ arĩa mohetwo Mwathani. Rĩmwe twanamakonde Mwathani, nĩ ũndũ me njera Mwathani. No tũteithie kũmenya Mwathani, atĩ no twĩkore ona kwĩ ithuĩ Mwathani. Tũmahoyagĩre mũno Mwathani, no mateithie kwĩrira Mwathani, no mateithie gũgũtungata Mwathani, no arĩa matekĩte maũndũ manene Mwathani, ũheane resources cia gũtũma maume kũu Mwathani, na nĩguo moke matungate, tondũ onao marĩ ona ũtungata gũkũ nja Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Jesu witũ tondũ we wĩ mwega, nĩ wega tondũ we wĩ mwĩhokeku Ngai. Rĩu Ngai witũ tuoka mbere yaku Mwathani, ona tũkĩhoera arĩa maratongoria gĩthomo kĩa ũmũthĩ Jehova, arĩa me kĩgongona-inĩ Jehova. Jehova ũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũgũtũcukĩra Mwathani rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani, tũtherie rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani, na nĩguo mahoya maitũ na maũndũ marĩa mothe tũgũkũhoya Mwathani rĩ metĩkĩrĩke nĩwe Mwathani. Twagũthaitha ũtherie kĩgongona gĩkĩ Mwathani, na ũtũrathime Mwathani tũgĩthiĩ na mbere Jehova, tondũ we wĩ Ngai na ũgũtũũra wĩ Ngai nginya tene na tene Mwathani. Rĩu tũrakĩenda kũrehe mũheani wa kiugo mbere yaku Mwathani, tondũ we nĩwe waragĩria andũ aku Mwathani. Reke akũtũhe ndeto ciaku iria ũkũmũgaidi nacio Mwathani, mũteithie na ũtwarane nake Ngai. Na wona weka ũguo Ngai witũ, ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Rĩu Baba witũ twakĩkũhoya, twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũhe magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba, Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana, Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Rekei tũmũ appreciate wega. Praise God. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta Elder Catherine na nĩgetha ahoere ciana. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, watoto kujeni, twana twitokai ili tuombe pamoja nanyi. Thank you. One girl, two girls, two boys. Kikuyu. Bwana Yesu asifiwe. Eh, ule akona ya Kikuyu. Kikuyu, Kikuyu. Eh, ninawachanganya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze hapa kwa boy. Praise God. Praise God again. My name is Benson and I have a song. Kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Tumuhurire ruhi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lucky Paul Macharia and have a song. Alpha, Omega, you are my all my praises today. Alpha, Omega, you are one in all my praises today. Thank you. Asante, tumpigie makofi. Acha tusikie huyu. Praise God. Praise God again. My name is Lynette Wanjiku and I have a song. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Amen. Yahurirwo ruhi. Praise God. Praise God again. My name is Joy Ngena and I have a son. Gaye ha hana nĩ kwenda gũtũrathima ithuothe andũ aitũ nĩtũhoe tũheo Roho tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tuwetereire ũtũhe Thank you, tumahurire ruhi. Asanteni. Next time, hiyo Sunday ingine, si ndio? Eh, next time, next time mami, next time Sunday na aciari tũrũgame tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nani atatuongoza kumbũra wĩtĩkio? Nani atatuongoza? Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Maria, na akamũnini nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka kuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akaima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie naguo kanitha mũtheru mũgathondekwo nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen, amen. Tunataka tuombe sasa. Karibu mchungaji. Keni ithuothe wĩtĩkio-inĩ ũcio tũhoe na ciana citũ. Watoto tufunge macho ili tuombe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ gĩkeno kĩnene na nĩ ngatho nyingĩ twĩ nacio mbere yaku nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ gĩa ciana citũ thĩinĩ wa parish ĩno. Rĩu Mwathani, ihinda rĩrĩ nĩ tũkũrĩoya rĩ rĩagĩrĩru na rĩrĩ rĩkinyanĩru, tũhoe na ciana ici tũkũnengere cio nĩgetha ũcitungate. Tũkũhoya ũcirathime, tũkũhoe ũcituge na ũtugi waku ũcio wa igũrũ. Maririkane ũnyinyi-inĩ wao arĩa marĩ o moko-inĩ ma manyina mao, ona arĩa mahotete gwĩtwara na kwĩĩkĩra maũndũ mao, ona arĩa me macukuru, ona arĩa metanĩtio na ithuĩ na matirĩ haha ihinda rĩrĩ. Ciana ici ciothe Mwathani nĩ twacineana na kũrĩ we, nĩ tondũ Ngai nĩ tũĩ gũtirĩ mwana ũheanĩte wendaga ore kana aherere njĩra ciaku. Twagĩkũhoya ũhithe ciana ici ũhitho-inĩ waku, nĩgetha Ngai magĩkũra Mwathani makũre ũrĩa kwagĩrĩire, makũre magĩkũmenyaga magwĩtigĩrĩte, na nĩgetha thĩinĩ wao ũhande ũũgĩ ona wa kũregana na maũndũ mothe mataringanĩte na kwenda gwaku, na thĩinĩ wao ũhande hinya Mwathani wa gũtũũra na wĩtĩkio toguo tũimbũra, nĩgetha ona ũkũrũ-inĩ wao matũũre marĩ njĩra-inĩ ciao. Kĩmarathime nĩ twahoera rũciũ rũrũ, na nĩ twetĩkia Ngai atĩ kĩrathimo gĩaku kĩ igũrũ rĩ ciana ici citũ, ona ciana iria ingĩ ciĩtanĩtio na ithuĩ, ithuĩ twĩ gĩikaro gĩkĩ. Gĩtũrathime na ũkĩririkana ciana ici, ririkana acio marathire macukuru, ũkĩririkana ciana ici, ririkana ona iria itarĩ iramenya njĩra ya gũka nyũmba yaku, nĩ tondũ ici nĩ wĩra wa moko maku. Gĩtũrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Barikiwe watoto, twende madarasani. Mungu awabariki. Good. Bwana asifiwe. Ah, nĩ tũthiĩte wega, rekei tu appreciate Ngai nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte. Ah, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa andũ arĩa mahoete kũina na tũkwambĩrĩrio nĩ district ya Canaan. Canaan, karibuni. Bwana asifiwe kanisa. Ĩĩ nĩ kana nĩ tũkũina na nĩ ithuĩ tũraneanire kĩmũrĩ ira, no tũrĩ ona ũrugarĩ ũcio, Mwathani arogocwo. Tũkũina 185 koguo no tũ projectirwo. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, ndũgetigĩre na ndũkarekio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtaburaga kũigua mathani nawe ũkamaikia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria ciira wa Ngai, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtaburaga, ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ kũma, na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtaburaga. Wĩtĩkie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki, ndũrĩrĩ ciothe ihurũkanĩte nawe, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtaburaga, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtaburaga. Appreciate Canaan. Tũmahũrĩre makobi wega. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Lois Wanjũgũ. Mwathani agocwo. Ndĩ mũhonoku mwaka mwerũ na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ wa kũmenyerera. Ngũgoca Ngai na rwĩmbo namba 250, nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Mwathi Jesu nĩ aretana, tiganĩria mĩago ya thĩno, thĩno ndĩrĩ na ũhurũko, ũkĩra toro-inĩ waku. Nĩ aragwĩta hiũha narua, ndũgeterere, ũka rĩu kwĩ Jesũ. Mwathi Jesũ nĩ aretana, tiga gũturia ngoro yake, ũikare wetereire kĩ, ũka rĩu nĩ aragwĩta, nĩ aragwĩta hiũha narua, ndũgeterere, ũka rĩu kwĩ Jesũ. Mwathi Jesũ nĩ aretana, watũra ũkombo-inĩ nĩkĩ, ũnyariragwo nĩ mehia, Jesũ nĩegũkũhurũkia. Nĩ aragwĩta hiũha narua, ndũgeterere, ũka rĩu kwĩ Jesũ. Mwathi Jesũ nĩ aranjĩta, ngoro yakwa ndamũhe yothe, thĩ nĩ ndamiugĩra ũhoro, tondũ Jesũ nĩanjigaine. Nĩ aragwĩta hiũha narua, ndũgeterere, ũka rĩu kwĩ Jesũ. Thank you Wanjũgũ nĩ tondũ wa kũgoca Mwathani. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwaya. Rekei tũhũrĩre kwaya itũ makobi. Thank you. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta Elder Mugambi nĩgetha anĩrĩre manĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ni Bwana, ameniokoa, nazidi kumshukuru. It is by his grace that we are here. Nĩnguoya kamweke gaka ndĩ mũkaribishe inyuothe mwĩigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere kũgoca mwathani na ngwĩka ũguo handũ-inĩ ha our parish minister na handũ-inĩ ha CAC session. Hihi ũngĩkorwo wĩ mũgeni nĩ rĩa mbere gũthoma na ithuĩ no twende kũmenyana nawe no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame. Kama wewe ni mgeni tunaomba usimame ili tujuane. Sawa, tusaidie, mpatie kipasa sauti. Bwana asifiwe. Kwa majina mi naitwa Rosary Wanjiko. Naweza sema niko mgeni lakini sio mgeni, manake kuna wakati ingine tu nilikuwa nimepitia hapa, na kwa hiyo wakati sikuwa nimehamia huku. Kwa hivyo kwa sasa nimeweza kuhamia hapa Cornerstone. Nafikiri nitakuwa na, nimeambiwa ni Bethany. Kwa sasa nitakuwa na Bethany. Asante, karibu. Nilikuwa nashiriki, nimekuwa mshirika wa Lirota Satellite kule upande wa Kawangware. Sawa sawa, karibu. Asante. Thank you. God bless you. Let's appreciate her. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Eunice Wajiko. Mimi ni mgeni hapa, sijai kuwa hapa tena. Nasema nitakuwa pamoja nanyi kwa wakati nitakuwa hapa. Nimetoka Nyandarua na mimi ni brigadier. Okay, thank you. Thank you. Kwaya, simkaribisha hao wageni wawili. Wageni tusimame. Karibuni enyi wageni wetu, twawakaribisha. Karibuni enyi wageni wetu, twawakaribisha. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Nanyi mbarikiwe, mbarikiwe, mwakaribishwa nyumbani mwa Baba. Tena mbarikiwe, mbarikiwe, mwakaribishwa nyumbani mwa Baba. Thank you. Tukimaliza ibada tunaweza kutana hapa kwa vestry ndio tuweze kupick your details. Sawa, asante. Umuthi turatongorio ni Canaan District na makoretwo makiruta wĩra ũcio kuma rũcinĩ. Let's appreciate Canaan. Next coming Sunday, kiumia tũkũroka kĩa 19th, Bethel District nĩo magakorwo me wĩra, koguo mathiĩ na mbere gũkĩharĩria. No tũraririkania, tũreririkania ũhoro wa brigade brass band instrument iria maratanya kũgũra nĩ ũndũ wa ku enhance music industry, na nĩ indo icio nĩ tũkoretwo tũkĩrwo ũhoro wa trumpet, ũhoro wa trombone, ũhoro wa baritone, bass tuba, euphonium, cornet, indo icio ciothe na ciatarwo nĩ ciakĩragia 1.5 million, tondũ okorwo nĩ trumpet matirauga nĩ ka trumpet kamwe, they want to have several and so forth. Koguo nĩ tũkũma support to the honor and glory of God, na ngwĩciria gwĩkinyĩrĩra Sunday nĩ tũgũkorwo twĩna detail nĩgetha tũhote kũ raise. Ndauga gwĩkinyĩrĩra Sunday nĩ tũgũkorwo tũkĩheo those refined details ũrĩa tũgwĩbanga nĩgetha tũhote kũ raise those resources, onokorwo nĩ through our district tũngĩhe target no tũhote kũ achieve ũhoro ũcio wa kũgũra those instrument. Mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na second seminar nĩ ũndũ wa andũ arĩa matahotire gũka 29th of November, na ira nĩ tũrarĩ na atongoria 47 mara attend. leader seminar na umuthi niguo magũkĩingĩrio wĩra after twarĩkia kwanĩrĩra. Hihi kũrĩ andũ bado matanoka ona mahetwo that second chance nĩ magũkĩheo instruction ũrĩa magũgĩka tondũ rĩu ndigwĩciria no magĩthondekerwo ya gatatũ. Quite a number of people, especially the group representative thĩinĩ wa ikundi citũ, they never turned up. No nĩ tũgũgĩtuĩka guided. Nĩ gũcokereria mahoya maitũ nĩ kuma mũthenya wa Wednesday nĩguo tũgakorwo na joint district fellowship 15th January kuma thaa 11:30. Koguo nĩ tũramũkaribisha inyuothe mũke tũnyitanĩre hamwe thĩinĩ wa mahoya macio ma joint district fellowship. No tũrathiĩ na mbere na ku observe the 21 days of prayer and fasting, na twanjĩrĩirie mũthenya wa Monday na tũkarĩkĩrĩria mweri wa tarĩki 26. Ikundi no ithiĩte na mbere tũgĩtongoragio nĩ ikundi na district. Mũthenya wa ira tũrarĩ na Canaan district na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Goshen district, na andũ nĩ maroka gũkũ kanitha-inĩ gũkagĩa na mahoya nĩgetha makanengerwo kĩmũrĩ magakĩmenya nĩo me mũthenya ũcio. Koguo Goshen district ũmũthĩ nĩ ĩkũneanĩra kũrĩ Bethsaida district thinashara mũthenya wa ũmũthĩ, na guo mũthenya wa Tuesday nĩ kũrĩ Beersheba district, Wednesday Bethany, Thursday Riverside, Friday Reri district, Saturday Bethel district na Sunday Berea district na Monday 15 Bethlehem. Gwĩciria acio angĩ nĩ meyũĩ kuma Monday 15th kũrĩ ona district na ikundi igĩgakorwo ciĩho. Ũhoro wa prayer and fasting tũkarĩrĩkĩria mweri 26 rĩrĩa tũgakorwo na covenant renewal. Nĩ ũndũ wa prayer and fasting, mũthenya wa ũmũthĩ tũtihota gũkorwo na the tea and snack ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩgetha andũ mathiĩ na mbere na process ĩyo ya prayer and fasting. PCMF nĩ maharĩirie a night of hymns na yanakorwo kuo, a night of hymn na yanakorwo kuo rĩngĩ. Koguo 24th of January, Friday, all men, arũme othe nĩo marakaribishwo mũthenya ũcio mũgoka nĩgetha tũgoce Ngai twĩ hamwe no kũina nyĩmbo na gũkumia mwathani, na theme nĩ perpetual praise na ĩkanjĩrĩria kuma 6:30 nginya thaa 5 cia ũtukũ. Tũrĩ hau PCMF no maraharĩrĩria Valentine dinner. Nĩ PCMF nĩ makoragwo na activity ĩyo Valentine dinner harĩa couples mokaga hamwe na tukaigua kiugo kĩa mwathani na tukaririkanio ũhoro ũcio wa marriage. Koguo Friday ya 14th, Friday 14th PCMF nĩ maharĩirie ũhoro ũcio na nĩ marauga nĩ ũndũ wa gũ facilitate dinner ĩyo nĩ kwĩna charges cia 3800 na marauga treasurer wao erĩndĩ. Koguo treasurer nĩ agũthiĩ na mbere kũmũkĩra indo icio. Treasurer, maybe you can start. PCMF treasurer ekũrĩa igũrũ. Okay, sawa. Namba yake nĩ 0748 433 398 nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũkĩharĩrĩria. Members a Reri district nĩ makũrio matithie macemanie harĩa car park ya Referred nĩgetha maranĩrie. Ũmũthĩ nĩ tũrĩ na gũ commission ikundi cia Mission Board, BSR, PSC na Ushering Ministry, na ihinda nĩ rĩu nĩ kĩrĩ ikinyu. Koguo no matanambia commission no tũkwanjĩrĩria na kũingĩrio wĩra kwa deacons arĩa marahotire kũ attend seminar ya mũthenya wa ira. Deacons arĩa marahotire kũ attend yesterday seminar no moke, arĩa matahotete kũapia mũthenya ũcio. Aha, El Shaddai kwarĩ na Grace Mweru. Wale walikuja semina jana. Wale walikuja semina jana. Bethany is Florence, no, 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 Helen, Helen Nganga. Ti group leaders, deacons. Deacons Group leaders first. nĩ magũcoka moke. Other leaders are going to come later. Okay. Nĩ tũroiga ũguo. Naomba kuwasalimia nyote katika jina lake Kristo. Bwana asifiwe. E, changamkeni kidogo. E, it's good to turn around and be happy with what the Lord is doing. Koguo no gukorwo ndũrĩ kĩrĩ ũrona kanya ga kũgeithia ũcio mũikaranĩtie, ndũkĩmũgeithie tu. No gũkorwo nĩwe ũrakũhe tension, okorwo nĩwe ũrakũhe nĩwe ũrathima rĩera mũno ũkaigua ndũngĩhota gũkena wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Just be happy and let us rejoice in this house. Amwe tũtimerĩgĩte, tũmerĩgĩte o last year. Koguo ũngĩgĩkĩona mũndũ twĩrĩgĩte last year ũmũgeithie, ũmwĩre tũrĩ o kuo. Tondũ amwe nĩ mathire magĩtũtiga, rĩu nĩ hĩndĩ moka, ithe tiguo? Thĩ onawe ndũramona, na no gũkorwo ĩmwe wao. Koguo we twĩrĩgĩte last year, tũrĩ o kuo. Haleluya. And we really thank God kwa sababu tutaendelea na Mungu atazidi kutubariki. Wacha tuendelee na kazi hii. Guteithio gwitũ kumaga harĩ rĩtwa rĩa Mwathani ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Ti-itherũ mũrũ wa mũndũ ndokire gũtungatagĩrwo, no atungatanĩre, na ningĩ arute muoyo wake ũtuĩke wa gũkũũra andũ aingĩ. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, o we mũheani wa indo ciothe njega, twakũgatha mũno tondũ nĩwe wagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo na gũkumio ona ningĩ gũtĩo. Nĩ ũndũ hinya na ũnene na ũgoci ciothe nĩ ciaku Ngai. Tuoka mbere yaku tũkiumbũraga mehia maitũ marĩa tũkwĩhĩtie, ona tũkehia andũ angĩ, tũgagũthaitha ũtuohere na ũtũtherie nĩ ũndũ wa tha ciaku. Na rĩu nĩ tũgũkũhoya ũgomane na ithuĩ nĩguo ũtũrute mĩtugo yaku ona njĩra ciaku iria twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa nacio. Ithe witũ mwega, ũtwĩtĩkĩre rĩu tũkwenda kwĩheana harĩ we. Ningĩ ũtũhotithie na wega waku tũgwathĩkagĩre maũndũ-inĩ mothe, na twĩheane ngoro ona meciria ũtungati-inĩ waku. Ningĩ ũtũme twagũthaitha tũkwendage makĩria na wĩheani witũ harĩ Mwathani na wĩra-inĩ wothe wa kanitha wake wongerereke. Ningĩ tũgĩage na kĩo gĩa gũtambia ũthamaki waku gũkũ thĩ, na nĩ twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Arata aitũ, andũ aya me haha nĩ amwe arĩa mathurĩtwo nĩ inyuĩ, na ningĩ kĩama gĩa succession gĩkametĩkĩra atĩ matuĩke deacon a kanitha ũyũ. Mongererwo harĩ arĩa maratũire na wĩra ũcio marathurwo rĩngĩ, nao nĩ metĩkĩrĩte gwĩtĩrwo wĩra ũcio o mehokete ũteithio wa Ngai witũ. Matanehĩta, rekei ndĩmũririkanie atĩ atũmwo a Mwathani Jesu Kristo nĩo mambire gũthura andũ mũgwanja a kũmateithia hĩndĩ ĩrĩa matangĩkaga nĩ kũhang'ĩra maũndũ maingĩ. Makĩmathura marorage mawĩra ma kanitha o marĩa makoniĩ indo cia gũkũ thĩ, nĩgetha atũmwo o ene meheane kũna wĩra-inĩ wa kũhoya ona kũheana ũhoro wa Ngai. Na andũ acio nĩo metagwo deacons. Ũguo no ta kuga ndungata cia kanitha. Thutha-inĩ maingĩha atumia onao nĩ macokire gũthurĩrwo wĩra ũcio. Na ithuĩ no taguo tũkwĩgerekania na atũmwo a Mwathani nĩ gũthura andũ aya. Mateithanagie na mũtungatĩri na athuri a kanitha mawĩra-inĩ maguo, na makĩria nĩgetha mahũthĩrwo nĩ mũrigo wa wĩra wa indo na wa mbia na wa mĩako na mawĩra maingĩ ta macio. Na tondũ nĩ tuonire twĩ na athuri a succession atĩ aya mwathurire nĩ andũ magĩrĩire nĩ kwĩhokerwo mawĩra mega ta macio, rĩu nĩ ngũkĩmehĩtithia ndĩmatue deacons cia kanitha thĩinĩ wa parish ĩno ya Mũkũyũ. Arata akwa, itanamũtua deacons a kanitha nĩ mbatairie nĩ kũmũria ciũria iria ndue nĩ kanitha ũyũ, na inyuĩ inyuĩ mũtuĩtwo deacons mũnjokerie na ma, mũkĩririkanaga mwĩ mbere ya Ngai na mbere ya kanitha wake. Werĩ, nĩ ũkuga na ma atĩ nĩ ũrĩikaraga ta mũkristiano mwega na nĩ ũrĩathĩkagĩra ciama cia kanitha ũyũ wĩra-inĩ wothe ũrĩa ũrĩhokagĩrwo nĩcio, nĩguo wonekage atĩ wĩ mwĩhokeku harĩ Ngai ona harĩ andũ arĩa magũthurire. Ngorwo nĩguo uge ĩ nĩguo mbere ya andũ aya makĩiguaga. Werĩ, nĩ ũkuga na ma ũrĩ mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya me haha aya magũthurire atĩ nĩ ũgũtũra nĩ ũgũtũria wĩhokeku waku wĩra-inĩ wa Mwathani, nĩguo ũkuga. Nĩ mũraigua? Anĩrĩrai andũ aya maigue tondũ to nginya mũgĩe na kameme, to nginya nĩguo mũgĩe na mũrĩ aingĩ, ongorwo nĩguo ugai ĩĩ nĩguo. Ĩĩ nĩguo. Ĩni, mũndũ mwĩhĩtwa wendaga kũiguo nĩgetha andũ aya nĩo matũigaga into accountability tondũ nĩo matũigĩte position-inĩ ici. Bwana Yesu asifiwe. Makahũthĩrwo nĩ Ngai magatũiga in those positions, koguo nĩ twagĩrĩire kwĩhĩta makĩiguaga nĩgetha any time magatũririkanagia. They put us on into accountability atĩ nĩ twehĩtire maũndũ mau atĩ nĩ twagĩrĩire kũmekaga. Rũgamani kanitha na waya ndĩmorie maturie maru kũrehwo tũmiuto, reke tũmiuto tũke. Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna, ũikarage hakuhĩ we Mwathani wakwa. Rekei tũhoe. Ngai Ithe witũ mũigua tha, we wathurire kanitha waku ũtuĩke wa kũgocithagia rĩtwa rĩaku itheru. Twakũgatha tondũ nĩ watwĩtire tũke tũhonokio nĩ Jesu Kristo na tũtonyio ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa theru ya andũ a kanitha ũcio waku. Ningĩ tondũ nĩ ũtwĩtaga tũrutithanie wĩra hamwe nawe ũgĩtũgayagĩra o mũndũ wĩra wake. Nĩ twakũrehera andũ aya metĩkĩrĩte gwĩtĩrwo wĩra wa kũmenyerera indo cia kanitha thĩinĩ wa parish ĩno, na rĩu tondũ nĩ tũkũmatua deacons a kanitha ũyũ igũrũ rĩa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo, arĩ we wiki mũnene na mũtwe wa kanitha, tũgũgũthaitha ũmateithagie makĩruta wĩra ũcio ũmetĩire. Twagũthaitha atĩ ũmatugage mũno na ũtugi waku nĩgetha makahota kũhingia wĩra ũcio matekũnogerera na makĩhokekaga. Maheage ũũgĩ mũiganu na ũmongagĩrĩre kĩyo kĩa wĩra waku na ũmaiyũragĩrĩrie wendani ngoro-inĩ ciao. Tũma marutage wĩra wao magwataine na Kristo magĩkũhoyaga ũteithio wa Roho Mũtheru mategũtigithĩria. Na hĩndĩ ĩrĩa marĩramataga indo cia kanitha na iheo ciaguo iria andũ aku marutagĩra Mwathani wao, Ũmateithagie kũrora indo icio cionagwo nĩ maitho na irĩ imenyithia njega cia wendani na wĩtĩkio wa ngoro iria itonagwo na maitho. Ningĩ twagũthaitha atĩ andũ arĩa angĩ meho matuirwo deacon hinda rĩu rĩngĩ onao mongerere kĩo na wendani nĩgetha manyitane na aya mehĩta mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha kanitha waku ũtũre ũmakenagĩra. Kĩmarathime, nĩ twahoya maũndũ macio rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Ithuothe tuge tũrũgamĩte oro ũguo. Rĩu nĩ ndoimbũra inyuĩ mwĩ haha, ndoimbũra ũguo igũrũ rĩa mwathani Jesu Kristo ũrĩa mũthamaki na mũtwe wa kanitha, atĩ rĩu nĩ mwatuo deacon cia kanitha, na ndĩndamũtonyia inyuĩ hamwe na arĩa angĩ maratonyirio thutha wanyu, na ndahoya Ngai amũhe hinya wa kũrutaga wĩra ũcio wa ũdikon thĩinĩ wa parish ĩno, na ndahoya Ngai amũteithie mũkĩruta mawĩra mau mũrĩheagwo. Kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩrogĩa na inyuĩ na kĩroikaranagia na inyuĩ rĩu nginyagia tene o na tene. Ithuothe tuge amen. Amen. Rũgamani na inyuĩ mũikare thĩ kanitha. Inyuĩ hamwe na arĩa angĩ twa commissionire matuĩke deacons, no kwenda kũmũririkania wĩra wa deacon nĩ mũnene mũno na nĩ mwega, ũruteni na wĩhokeku. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ ngũria deacons arĩa angĩ othe marũgame wherever you are, because you will be enjoined with these ones. I just want to put across maybe a challenge or a thought into your camp. Nĩ nyendaga kũ provoke andũ maũndũ marĩa matũmaga andũ marathimĩrwo wĩra-inĩ wao. Nĩ kwenda kũ just provoke your thoughts. No ũrĩ woka gũkũ rĩrĩa kanitha ũyũ ũrathambio? A deacon. Is there anybody who is concerned? Tondũ mawĩra mamwe nĩ ta mau. No ũrĩ woka kwara itambaya ici cia kanitha, tondũ mau nĩ mawĩra ma deacon. No ũrĩ woka wagathiũrũrũka gũkũ akarora kana indo iria kwĩ mahũa gũkũ guothe nginya kũrĩa igũrũ, mahũa mekuo na me intact na nĩ maratuĩka maraheo maĩ wega. Ikarani thĩ, I don't want to say anything. Karani thĩ ona inyuĩ. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. It is good to provoke ourselves in that direction. Ona ngorwo nĩ twandĩkanĩte, I know we pay for those services, na twa commission nginya gĩkundi kĩa Asha. Just a thought into all of us which I want to throw, na nĩ nyendaga gũikia challenges na andũ mecirie kũ provoke meciria mao. Ask yourself as a deacon, kuma January nginya December, nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ woka gũkũ nĩ ũndũ wa mbogo kana nĩ ũndũ wa ndinda, tondũ maikaraga nja twĩ kanitha-inĩ? Have you ever thought that nĩ matũraga matarĩ moka kanitha magĩtũtungata kũrĩa nja? Just in our come to think whether we can organize ourselves routinely nĩgetha rĩmwe tũkama release motungata-inĩ mau magakorwo me kanitha-inĩ, just to take care of their hearts. Praise the name of the Lord. Or we are paying them. It's just a thought line. Mwathani aheo goci. It's a challenge to all of us. Just think about it. God bless you. Okay. Asante mchungaji for that challenge. Nĩ ithuĩ tũikĩrio. Group leaders. Group leaders arĩa marokĩte ira. We are many. We are over 40. Group leaders tukuje. Si tunajijua, we were there yesterday. Including the session clerk and the finance chair. Administrators nĩo mathurĩtwo ikundi-inĩ itiganĩte iria twĩtaga ta kanitha wa Presbyterian, the ministry arms of the church. Na aya nĩo tũroraga tũkĩenda gũtungata ũndũ-inĩ fulani, maya nĩmo moko ma kanitha motungata. Mwathani aheo goci. Na nĩo ma administrataga maũndũ maingĩ kũrora kana me order limit ũtungata-inĩ wa PSMF kũu kũngĩ, you know, development kũu kũu guothe mũthurĩirwo ikundi, you are administrators. Ariũ a ithe witũ tũcamanĩtie mbere ya mwathani nĩguo twĩhĩtithie aya arĩa amwe aitũ mathurĩtwo mawĩra-inĩ ta mau ndagweta, nao nĩ ngwenda kumbũra mbere yanyu atĩ nĩ metĩkĩrĩte na gĩkeno wĩra ũcio mehokeirwo nĩ succession ya parish ĩno. Rĩu inyuĩ onokorwo nĩ tũkumbũrĩte ũrĩa twĩtĩkĩtie, it is demanded in our liturgy that atongoria moimbũre ũrĩa metĩkĩtie. Umbũrani ũrĩa mwĩtĩkĩtie. Amen. Nĩ ngũmũria ciũria ici igĩrĩ ndue nĩ kanitha ũyũ itanamũtonyia wĩra-inĩ wa harĩa o mũndũ athurĩirwo. Nĩ wĩtĩkĩtie Jesu Kristo arĩ we mũhonokia ona mwathani waku? Ngorwo nĩguo, uga ĩ nĩguo. Nĩ ũgwĩtĩkia na ũkehoka atĩ nĩ wĩtĩtwo nĩ mwathani na nĩ ũkuga na ma atĩ nĩ roho mũtheru ũgwĩkĩrĩte wendi wa kũruta wĩra ũcio ũkũheo, na nĩ ũkuga na ma atĩ nĩ ũrĩhoyaga na kĩo na ũhingagie ũtungati waku na njĩra o ĩrĩa o iria iguaine na mũhoere na mwathanĩre wa kanitha ũyũ wa Presbyterian, na ningĩ ũgeragie kwagĩria maũndũ maguo o ta ũrĩa hinya waku ũigana, nĩguo ũkuga. Tũtana mũhoera tondũ nĩ mũgũgĩturia maru, inyuĩ mũtingĩiganwo nĩ kũconiria, inyuĩ mũgũturia ũguo. Nĩ ngwenda kũmũririkania as you kneel down to pray, ngwenda mũhoe ihoya atĩ o harĩa mũndũ ehokeirwo guoko kũu ũhoe Ngai gũtikanonje, tondũ kuonja mwĩrĩ wothe wa kanitha wa parish nĩ weka atĩa? Nĩ wonja. So as we pray for you, we pray that the Lord will strengthen you, nĩgetha kũgerera kũrĩ inyuĩ we do exploits as a parish. Praise the name of the Lord. Turiani indo cianyu naguo kanitha ũkĩrũgame. Yeah, we understand, daktari. Ĩ Ngai ithe witũ, we ũiyũirwo nĩ tha kũrĩ arĩa othe makayagĩra rĩtwa rĩaku. Ndũrĩ weyagĩra ndungata ciĩheanĩte wĩra-inĩ waku. Rĩu nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ tũiguĩte mũgambo waku nĩguo twĩyamũre mĩoyo itũ na iheo citũ tũtungate thĩinĩ wa ũthamaki waku. Tũteithie nĩguo tũhote gũtaranĩrio na arĩa othe magũtungatagĩra ngwatanĩro-inĩ ngwatanĩro-inĩ ya mũrũguo na wĩtĩkĩre tũtũre tũtungatanagĩra nao nĩguo maũndũ marĩa mega ũtanyĩte gwĩkagĩra kĩrĩndĩ gĩaku gũkũ thĩ mekagwo kũgerera ũtungata witũ. Mwathani, twaturia ndu citũ mbere yaku tũgĩkwĩra atĩ we Ithe witũ, thĩinĩ witũ gũtirĩ hinya, thĩinĩ witũ gũtirĩ wĩra ũũgĩ wa gwĩka maũndũ macio, thĩinĩ witũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. No nĩ tũkwenda Ngai kuga twĩ mbere yaku atĩ mwĩhoko witũ ũrĩ thĩinĩ waku, o we kĩhumo kĩa hinya ona ũũgĩ. We wiki nowe wĩna hinya wa kũheana irathimo na mawega ma gwĩka maũndũ o marĩa mangĩkũgocithia. Nĩkĩo rĩu tũgũkũhoya ũhe ndungata ici ciaku wĩtĩkio, ũhe ndungata ici ciaku wĩheani mũnene, ũhe ndungata ici ciaku ũũgĩ, ũhe ndungata ici ciaku wendo, ona ũmatongie ngoro na maũndũ marĩa makonainie na ũtungati mwega. Ũhotithagie, ũhotithie arĩa othe marĩrutaga tũgondu twaku twa kanitha, twana tũnini, ayuthi, ona motungata matiganĩte marĩa ũheanĩte ndungata ici marutage, ũmahotithagie kũruta wĩra ũcio mwega o magwĩtigĩrĩte. Amũra na wendo waku wĩheani wa mĩoyo yao harĩ ũtungati ũcio, na ũmamũkĩre hamwe na ithuĩ ithuothe, na ũtwamũre na wega waku, nĩguo wĩra ũrĩa tũrĩrutaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku wĩtĩkĩrĩke nĩwe. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kanitha tũikare thĩ na waya marũgame. Ĩĩ nĩ wega gũteithania. Ĩĩ no wega gũteithania ũhoro-inĩ ũcio. Thank you very much. Ndĩmwĩre inyuĩ mũrũgamĩte haha, ũrĩa mwene inyuĩ ti inyuĩ ene, nĩ ũndũ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo mũgĩkĩrutĩrwo kĩndũ kĩ goro. Tondũ ũcio rĩ, maũndũ-inĩ ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo. Menyai mũkaga kũhũthĩra kĩheo kĩrĩa o mũndũ wanyu ahetwo. Hoyagai Ngai na kĩyo. Thomagai ũhoro wake na wendo, na mũrutage wĩra wake na kĩyo gĩothe. Mũndũ wanyu angĩaga ũũgĩ, nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheanaga na ũtaana, no ahoe na wĩtĩkio atarĩ na nganja. Rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo, ũrĩa ũrĩ mũtwe wa kanitha wothe, kanitha ũyũ nĩ wamwamũkĩra mũrute wĩra ũcio amwĩtĩire, na kanitha ũyũ ũkahoya atĩ wĩra ũrĩa mũkũruta wĩtĩkĩrĩkage nĩ Ngai na ũrathimagwo nĩwe. Na igũrũ rĩa kanitha nĩ ndoiga atĩ mũrĩ aruti wĩra a kanitha, o harĩa mũndũ ahereirwo na athurĩirwo, na ndamũneana harĩ Ngai na irathimo ciake, na ndamwĩtĩkĩria mwambĩrĩrie kũruta wĩra ũrĩa mwĩhokeirwo rĩu. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikarage na inyuĩ rĩu na mahinda mothe. Ugani ameni. Amen. God bless you. You are now commissioned. Rutai wĩra wa Ngai ũrĩa mwĩtĩire. Amen. Tuketi. Asante mchungaji. Nĩ kũrĩ na ikundi cigũtuĩka commissioned, nacio nĩ mission board, na mission board nĩ atongoria atano a EVC na chair na chair na secretary wa ikundi cia PCMF, Women's Guild, Church School, Brigade, and they should be here now. Mission board acio magwetwo kani nigetha mwĩone that we have now commissioned that team. Nĩ ngwenda kuga kũ nĩ kũrĩ na Na arĩa macagũrĩtwo thĩinĩ wa ushering mission board ministry. Kani haha mbere. EVC, five of you, where are you? Ũkani haha ũguo nĩgetha tũmuone inyuothe mwĩho. PSMF, Guild, hiyo ingine ni education, no, brigade. Brigade, Church School. Church school, wapi mwingine? Youth. Wapi youth? Youth wako kwa mkutano, najua kuna there is a meeting going on, okay. Lakini wangeitwa wawili. Ama tutakaa sana, itaka ushers moke thutha wao. Ushers, kuna ushers, every district iko na The two, two. Two ushers. Every district. Ukani haha inyuĩ gĩkundi gĩkĩ rĩu inyuĩ mission board. Na raini ya gatatũ the PSC. PSC. The third Ushering line. each district tulikuwa na watu Inyuĩ wawili. thondekani raini ĩmwe mission board. Ndĩrenda kuona raini ĩmwe hau nĩgetha mũtigatukane na acio angĩ, because each group has its own mandate. Ushering ndio raini ya pili. Kindly elders check whether ushers cia district cianyu meho. Then PSC raini ya tatu, Project Steering Committee. Youth are in the mission board. Teguo? Yeah, the youth. Simkuja. Huh? Ti acio. Okay, sawa. That is the ushering. Ama youth wamekuja wapi? Muko? Eh? Oh, na nĩ tũtonyanirie wĩra. Aya. Ma maũndũ maikaraga o ũguo. Moka kwamũkĩrwo nĩgetha matonyio wĩra-inĩ. No nĩ tũkũmũhoera. Kindly ikarani kando, we are going to pray for you. Karani kando harĩa ũguo, we are calling you. PSC. PSC line ya tatu. Each district iko na representative of project steering committee. Si ni moja, moja per district ama? Yes, one per district. One per district. Wako ni waona. PSC, PSC. Project Steering Committee. Ushers matirĩ kuo aingĩ. Martin Wainena huko Ebenezer nani? Oh. Ona PSC team. Kaĩ mariganĩirwo, angorwo mũndũ nĩ ara ongo wĩna wĩ free gũka kuga rĩtwa rĩa mũndũ ũcio rĩtwo. You are very free tondũ mũndũ no akorwo athurirwo last year, nũĩ e maũndũ mariganĩire, no gũkorwo nĩ ariganĩirwo. Mr. Jao, Zion. We are going to call you by names. Mr. Jao from Zion. No ũcio ũngĩ ũriganĩire. Good. Kwĩna ũngĩ ũriganĩire? Bwana wa ndimi nĩ ndĩrona ta ũrenda gwĩta mũndũ. Good. Nĩ tũkwenda gwĩta athuri arĩa marũgamĩrĩire ikundi ici arĩa tũheanĩte. I know there are some in the mission board, about three. Are they three or patrons a ikundi icio ciothe ciagwetwo? Aya. Ũkani, ũkani nĩgetha mone. We want to commission these groups nĩgetha cianjie wĩra, and immediately after commissioning we are going to organize you nĩgetha kũgĩe rĩu na leadership. I know the mission board is very instrumental in the office of the parish minister na programs ciĩkuo nyingĩ, so we should now hit the road and start moving. The ushering team nĩ megũsit na patroni wao ũgwĩtwo Rhoda Catherine. PSC are going to sit immediately na patron wao bwana wa Ndimi. Na rĩu ĩno nĩ tũramenya nĩ tũkuga nũ kũmĩta na twagĩta na mũke ithe tiguo nĩgetha mawĩra manyu modifainĩrwo mĩcemanio-inĩ ĩyo, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno megũcenjia. There are so many things that are going to get a new direction, especially on the ushering ministry, the mission board activities. Kũrĩ maũndũ maingĩ rĩu megũ take shape in align, kwĩ align thĩinĩ wa our strategic plan. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngwenda kuga session clerk, harĩa andũ maroigaga atĩ maingĩrio atĩ no rĩu ĩyo nĩ tũgwĩcira, harĩa andũ maroigĩte matigatigwo nja ya mission board, atĩ matwaranaga na EVC me haha metagwo praise in worship, ndiũĩ, no ndĩramera waturie. Our many say that this is the combination, but everything can be discussed later. Bwana Yesu asifiwe. Rũgamani kanitha, tũhoe na andũ aya as we commission them nigetha rĩu manjie mawĩra mau mehokeirwo, as we align ourselves as a parish with the strategic plan ahead of us. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩ tũkwenda kwĩrekereria moko-inĩ maku as we commission ikundi ici, gĩkundi kĩa mission board in this parish, gĩkundi kĩa ushering ministry, ona gĩkundi gĩa project steering committee. Marũgama haha nĩgetha Ngai tũmahoere kĩrathimo mbere yaku, na rĩu nĩ tũgũgũthaitha wĩtĩkĩre gũikũrũkia hinya wa Roho waku Mũtheru igũrũ rĩrĩa ũmwe wao, igũrũ rĩrĩa ikundi ici, Mwathani, and even when they will sit to get their leadership and their organizing committees, na magĩtaranagĩria na makĩrĩkanagĩra ũrĩa mekũruta wĩra ũcio, twahoya hinya waku wa Roho Mũtheru ũroikũrũka ikundi-inĩ ici. Nayo parish ĩno, Mwathani, kũgerera kũrĩ ministry ya ikundi ici, ũrotũma Ngai to conquer the mountains that have never been conquered, na ũtũme twĩke maũndũ ona manene gũkĩra ũrĩa ithuĩ twaneciria atĩ no twĩke. Twakĩrekereria guoko-inĩ gwaku na rungu rwa ũhoti waku na hinya ũcio, nĩgetha sharpen the minds of these teams, no mahe Ngai clarity of their issues, ona mahe njĩra ya ũrĩa mawĩra mau mehokeirwo nĩ parish ĩno magĩrĩire nĩ kũrutwo. Tũma Ngai kũgĩe na oneness na kũgĩe na the same vision, na ũtũme ihinda karũgamo ka mwaka ũngĩ tũkĩrũgama haha, Mwathani, nĩ tũkoiga ikundi ici ti itherũ nĩ irutĩte wĩra ũrĩa mehokeirwo. Kĩmarathime as they sit, and may your guiding spirit be upon them. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God bless you and God be with you. Apigieni makofi. Ĩ kwĩna gĩkundi kĩngĩ kĩho ĩ. Baba witũ. Nĩ mũtiraririkana twaheire baba ũyũ witũ gĩkundi. Nĩ moke acio twaigire nĩ a nĩ a gĩkundi gĩkĩ. Ũkani no mũthĩ nĩ tũkũmũhoera nĩgetha mwanjie ngwatanĩro cianyu na maũndũ manyu. Ũkani bonathi ĩrĩa ĩ hau ĩrĩa makinyĩtie mĩaka ya bonathi hau na ti ya bonathi nĩ megũtũra mũno ithe tiguo i You're going to pray that you may live and fulfill na mwathani nĩ ekũmũteithia na amũtungate ithe ndũrakĩmona matiteng'eragio aya mathiaga o kahora nĩo mainaga rwĩmbo ngũkinyũkia mũtimainĩre ora ireo matu-inĩ njũĩ nĩ ngakinya urũke 70 mũndũ wa mĩthĩ wa mĩaka 70 ũikare thĩ Eh, mĩaka 70 nĩ 70 na gũthiĩ hau ithe tiguo tũtikwenda gũkũria andũ matakũrĩte tikwenda gũkũria andũ matekĩte atĩa no mangĩ kana nĩ mũkwenda maingĩre Ĩ? atĩ kĩ atĩ 65 Ĩ? Atĩ kĩ? Ũkani, ndĩraigua atĩ marenda kũhoerwo ũkani. Mũthuri ũrĩa nĩ oke ũrĩa mũthuri ũrĩa kaĩ egũkaga acoka. Ũkani inyuothe mũgũkĩte hau ngwĩciria nĩ acio mare me hakuhĩ 65 twanjie 65 65 nĩ hega public demand tondũ ndikwenda gũcarimiwo 65 and above ũkani 65 and above sorry nĩ kũmũikarithia thĩ na njĩra ta ĩyo sorry for that no nĩ nderĩtwo nĩ athuri aya atĩ nĩ 70 plus Rĩu niĩ ndĩrahũthĩra watho ũrĩa hetwo mwena ũyũ na ti watho ĩ njenjie mathiĩ macenjie mĩnĩti waigua session clerk ũcenjie mĩnĩti yũke mĩaka igana 65 agreed kanitha hau nĩ hega public demand the ayes have it the ayes have it mĩnĩti ĩyo ĩthiĩ ĩcenjio Nĩgetha twanjagĩrĩrie 65 and above. Rĩu nĩ tũkũmũhoera na tũtanamũhoera Thaburi 92 mũhari wa 12, 13, 14 and 15 twĩkĩrĩrwo harĩa tũthome na inyuĩ as we pray together. Psalms 92 verse 13, verse 12, 13 mpaka hapo mwisho. Na no muoye ĩyo ĩ theme yanyu wega nĩ tondũ no it is aligned with our theme of the year. Tũthome hamwe kanitha, ũrĩa mũthingu arĩhambaga o ta kĩ? Ta mũkĩndũ, akũre o ta mũtarakwa wa kũrĩa kũ? Lebanon. Acio ahande nyũmba-inĩ ya Jehova-rĩ, Nĩ kũhamba marĩhambagĩra kũu nja-inĩ cia Ngai witũ, Ehe. Magatũũra o maciaraga maciaro o na marĩ akũrũ. Mũtiuge ameni. Magatũũra maiyũire ngogoyo, maikare marĩ o aruru. Nĩ yathira? Ĩni, rũgamani tũhoe na andũ aya. That is a key word. No muoe ĩ ta theme yanyu. It's a guiding word to you. Ihoya ritũ nĩ atĩ mũtũrio nĩ Ngai mũrĩ aruru. Praise the name of the Lord. Na Ngai ekĩre thĩinĩ wanyu ngogoyo. Nĩgetha twamũkuhĩrĩria tũkanyotoka. Nĩ ngogoyo ĩyo. Mwathani aheo ũgoci. Na tũmũhoere Mwathani amũikarie mĩaka mĩingĩ nĩgetha ngogoyo ĩyo tũmĩnyuange na tũ benefit thĩinĩ wayo. Almighty God, in the name of Jesus, Ici nĩ ndungata ciaku amwe mana gũtungatĩra, manambata irĩma, manaikũrũka mĩkuru, mana gũthiĩra magĩgũtungatĩra. Na rĩu tondũ nĩ makinyĩte mĩaka ĩno menayo, ta kanitha Ngai, we have started this ministry. We pray that you may honor this ministry to the old, na wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra ministry ĩno na kũmĩ flourish ona kũmĩ establish nĩgetha ĩrehere kanitha ũyũ kĩrathimo gĩaku. Twahoya o toguo kiugo gĩaku kĩroiga kũrotuĩka guo. Psalm 92 verse 12 through to 15, reke hinya waku ũtũre igũrũ rĩa andũ aya, ũmatũrie na ũruru waku na ũmatũrie na ngogoyo ya wega waku, nĩ tondũ nĩ ũmahandĩte nja-inĩ ciaku. Kĩmarathime na ũmambararie rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. God bless you. Ikarani thĩ. Lord, through the district mwĩyandĩkithie marĩtwa mau, senior nĩ aramenda na mũndũ andĩkithie nginya namba yake nĩgetha amũ call into order. Pigieni bwana senior makofi. Yuthi aya okani. Nĩ tũ commissionire deacon tũkũraidi wĩtĩkio-inĩ ũcio. Aya nĩ deacons ya yuthi, nĩo amwe makoretwo magĩtũrorera wĩra wa yuthi, and I can attest they are doing a great job. Wapigieni makofi. We can attest they are doing a great job, and nĩ wĩra ũrabatara kwĩrwo nĩ wĩra mwega. Ũngĩthiĩ kũrĩa youth church, you will attest what I'm saying, you will see what I'm saying. Nĩ wĩra mwega, na arĩa othe makĩrĩ mĩaka-inĩ ya mĩaka 15 nginyagia 35 nĩ maretwo kũrĩa, onongorwo amwe nĩ marathiĩ raini ya teen ministry. Before we now align ourselves ũrĩa kũrĩkagwo, arĩa marĩthiaga kwa youth na arĩa marĩthiaga in the teen service nĩ magĩtĩtwo kũrĩa kwa youth church nĩgetha Mwathani akĩmatungatĩre kũgerera kwĩ ũtungata wa andũ aya. Mũtigĩturie maru nĩgetha tũhoe na inyuĩ. Mwathani, nĩ tũgũkũhoya ũririkane ndungata ici ciaku, nĩ part of the deacons that we have appointed thĩinĩ wa gĩkundi gitũ kĩa yuthi. Nĩ tũgũkũhoya o toguo tũhoeire deacons acio angĩ aya, Mwathani, ũmaiyũrĩrĩrie na ũũgĩ waku, mameririkanage deacons nĩ rĩtwa rĩtanĩtio na ũtungata, ũtũme magũtungatĩre at their level in the youth fraternity, na kũgerera kũrĩ andũ aya ũrotũma yuthi aitũ matikanore, nĩ tondũ nĩ marakinyĩrwo kũgerera kũrĩ ũtongoria wa andũ aya. Kĩmairigĩre na rũirigo rwaku, na roho waku atũranagie hamwe nao, na thĩinĩ wao ũroaka mwako wa ũtungata na wa ũtongoria, nĩgetha thutha-inĩ tũrĩgĩra nginya na atongoria nene thĩinĩ wa parish ĩno. Kĩmarathime no mara no matungatĩre no mohĩgie ona wararamie motungata mao. Nĩ twagĩka ma commission marute wĩra ũcio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Amen. God bless you. God bless you. Barikiwe katika hiyo kazi na mfanyie Mungu kazi. God bless you. Thank you, mchungaji, nĩ tondũ wa hau atũkinyia. Rekei tu appreciate mchungaji. Thank you. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrehe iheo iria tũrehete nyũmba-inĩ ya Ngai, na tũgwĩka ũguo tũtongoretio nĩ Elder Lucy. Bwana asifiwe kanisa. Nĩ tũkũheana na ihenya. Deacons ũkai. Na nĩ tondũ nĩ njũĩ amwe matiarĩ gũkũ hĩndĩ ya thigũkũ, nĩ twaheanaga iheo cia Christmas. No tũheanaga Thanksgiving and we are still tithing. No ngũrie ushers maheane mbahaca nĩgetha ona iheo icio ingĩ tũciamũkĩre. Kai deacons na ihenya. Naona Goshen hapa. Goshen, Goshen ya nani? Birishiba. Bethsaida. Shalom. Berea. Berea hawako. Berea. Betheli matirĩ marakinya. Elder Timothy. Sijui wako wapi Betheli. Ndio hao. Tumaini. Tumaini. Rekei twambĩrĩrie mwena ũyũ wa kwaya tũthiĩ na ihenya nayo. Praise team ĩtũhe rwĩmbo, please. Praise team kana o kwaya. Tũthiathiĩ na gũkũ ũguo nĩgetha arĩa matige kũhihinyana harĩa. Thiathiĩi na gũkũ ũguo mwena wa left. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba, Baba ũkĩnjigue, rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehere, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ndatũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera, ngĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ. Na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio. Ndaneo mbahaca nĩ oke nĩgetha arũgame thutha wa deacons, tũhoe tũrĩ hamwe. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwega na mũtugi, nĩ tũgũcokeria ngatho mathaa ma mĩaraho nĩ tondũ wa gũtũrathima. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo ũtũrathimĩte mĩgũnda-inĩ itũ Jehova, mawĩra marĩa tũrutaga Ngai ona biacara-inĩ citũ, tũkona kĩndũ tũkarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa arĩa maririkana gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mega ũmekĩire, ona arĩa Ngai witũ maragũtegera nĩgetha ũmaririkane na njĩra itiganĩte. Ũrogocwo na ũrokumio nĩ tondũ nĩ kũrĩ maririkana kũruta icunjĩ ciao cia ikũmi nĩ tondũ wa gũgwathĩkĩra Mwathani. Ũrogocwo na ũrokumio tũkĩamũra indo ici twarehe mbere itũ Ngai, nĩgetha ici tũcitigithanie na iria ingĩ ciatigwo mĩhuko-inĩ itũ, mĩgũnda-inĩ ona mabiacara, na nĩgetha ici irathimithie kiugo gĩaku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ igũteithia wĩra waku gũthiĩ na mbere, na rĩu we ngumo na ũgoci igũcokerere. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima na ũgima wa mwĩrĩ, nĩgetha tũkũrutĩre wĩra mwaka ũyũ wa Planted for Fruitfulness, O God, tũciare maciaro maingĩ Ngai, na nĩgetha kĩrĩa tũrarehaga gĩtuĩke double portion. Ũrokĩgocwo na ũrokumio ũgĩtũrathima Ngai, ũkĩrathima mĩgũnda itũ, mabiacara na mawĩra marĩa tũrutaga, na nĩgetha Mwathani indo iria tũrĩrutaga igagũkenia. Nĩ twerekereria na kũrĩ we tondũ wĩ mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ningĩ nĩ twetĩkia. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ tũthiĩte wega na rĩu ihinda rĩrĩ tũgũkira ki tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ nĩ Mahianyũ na Margaret. Mwathani agocwo. Praise Jesus. Ithoma ritũ rĩ kuma mbuku-inĩ ya Mathayo chapter 7 kwambĩrĩria 15 nginya 20. Ndaigua ta twakinya hau na tũthome. Wĩyũmagĩrĩriei anabii a mathaara arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu, no thĩinĩ makorokete ta njũi. Nĩmũrĩmamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao. Kaĩ thabibũ ĩtuagwo ciũga-inĩ, kana ngũyũ ĩgatuo mahiũ-inĩ ma nyeki? No taguo o mũtĩ ũrĩa mwega ũciaraga maciaro mega, naguo mũtĩ ũrĩa mũthũku ũciaraga maciaro moru. Mũtĩ ũrĩa mwega ndũngĩhota gũciara maciaro moru, kana mũtĩ ũrĩa mũthũku ũhote gũciara maciaro mega. O mũtĩ ũrĩa ũciaraga maciaro mega nĩ gũtemwo, sorry, o mũtĩ ũrĩa ũtaciaraga maciaro mega nĩ gũtemwo ũtemagwo ũgaikio mwaki-inĩ. 20 na nĩho kũrĩkia, ũguo noguo mũrĩmamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao. Rĩtwa rĩa Jehova rĩo ũgoci. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Stephen Mahianyo wa Mwandĩki, ngenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Luka 13 6 to 9. Rĩrĩa tũteithagio nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1191. Na nĩ ngũthoma. Nake akĩaria na ngerekano ĩno, akiuga atĩrĩ, Mũndũ ũmwe aarĩ na mũkũyũ wahandĩtwo mũgũnda-inĩ wake wa mĩthabibũ, nake akiuga gũciara maciaro mũtĩ-inĩ ũcio, akĩmaaga. Agĩcoka akĩĩra mũcehi wa mĩthabibũ atĩrĩ, 'Rĩu nĩ mĩaka 3 njũkaga gũcaria maciaro mũkũyũ-inĩ ũyũ, o ngĩmaagaga. Ũteme, ũteme, ũteme wĩkagĩra mũgũnda kĩũria nĩkĩ?" Thank you. Nake mũcehi agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, "Mwathani, reke ũikare mwaka o ũyũ naguo, o kinya ndĩũrĩmĩre na ndĩũrutĩre na ndĩũru na ndĩũrutĩrĩire na ndĩũitĩrĩire thumu, na thutha wa ũguo ũngĩciara nĩ wega, na ũngĩaga gũciara no ũtemwo." Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arorathima, Ngai arorathima ciugo cia mbuku yake theru. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Margaret wa Mbũgua. Praise God. Nĩ wega nĩ tondũ wa thomi aitũ. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ tũhingũrie nyĩmbo namba 415 rwa gwĩta mũhunjia. Ũnyite na guoko njikarage nawe, Ĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo, njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũndeithie. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ gatũrũme ka Ngai atĩ ũngĩtuĩka wa gũtũhitha harĩ we. Aranĩria na ngoro citũ mĩaraho ya ũmũthĩ nĩgetha tũigue kũringana nawe. Tũtungatĩre no twĩke wega twagũthaitha. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Tũtuĩke a gũikara thĩ. Bwana asifiwe. Kanitha mwathani agocwo. Happy New Year. No mwĩyũmĩrĩirie o wega. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Macharia, ngahonoka na ngamenywo nĩ Kristo. Ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ tũngĩtuĩka a kũgwatanĩra thĩinĩ wa nyũmba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nĩ gĩkeno kĩnene mũno nĩ kuona atĩ mwaka wa 2025 tũrathiĩ na ngia ĩ igũrũ, githĩ tiguo? Na nĩ wega ngia ĩyo ũguo twamĩanjia ĩtũteithie tũtũre tũikarĩte igũrũ o tũthiaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Thimu ĩrĩa ĩratũtongoria thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũraria ũhoro wa planted for fruitfulness. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũhandĩtwo nĩgetha tũciare maciaro. Mwathani agocwo. Nĩ twathomerwo ciugo thĩinĩ wa mbuku ya Mathayo. Ndikwenda kũrĩa mathaa maingĩ mũno nĩ ndona mathaa nĩ mathiĩte. Thĩinĩ wa mbuku ya Mathayo mũgwanja kuma 15 nginya 20, na ĩratwĩra ũhoro ĩranjia 15, beware of false prophets who come to you in sheep's clothing but inwardly are ravenous wolves. Bwana Yesu asifiwe sana. Atĩ twĩhũge anabii a mathara. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. No hau kĩanda twathiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ 17 atĩ mũtĩ ũrĩa wĩna riri nĩguo ciaraga matunda mega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ndũrore ũcio ũngĩ ũmũrie kana wĩna riri. Mũrie kana wĩna riri. Ĩgathiĩ na mbere ĩkauga atĩrĩrĩ, naguo ũrĩa ũtarĩ mwega rĩ ũciaraga matunda moru. Nĩ ũkũmũrora ũmũrie nĩ ũrĩkũ, either nĩ mwega kana nĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũrĩ andũ a kanitha wa Kristo, nĩ wega either tũkorwo tũrĩ mũtĩ ũrĩa mwega kana tũkorwo tũrĩ mũtĩ ũrĩa mũru. Bwana Yesu asifiwe. Na mũtĩ ũyũ ũkũmenyeka na maciaro kana na matunda marĩa tũtuĩkĩte a gũciara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Matunda marĩa tũraciara mũthenya wa ũmũthĩ mwaka wa 2025, mwaka ũyũ tũrĩ, tũkuonania na maciaro marĩa tũrĩciaraga. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. No na itinie kauga atĩrĩrĩ, every tree that does not bear good fruit, atĩ mũtĩ ũrĩa wothe ũtaciaraga maciaro mega nĩ ũtemwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Akristiano nĩ wega twĩrore thĩinĩ witũ nĩgetha ngĩkorwo twĩrore kana tũrĩ a gũtemwo. Bwana Yesu asifiwe. Harĩa twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka ĩraria ũhoro wa mũtĩ wa mũkũyũ. Ithuĩ tũtũrĩ a mũkũyũ ithuĩ. Na rĩgĩkinya ihinda mwene mũtĩ oka mũgũnda agĩkora mũkũyũ ũrĩa ndwaciarĩte, no rĩrĩa akorire ndwaciarĩte ũrĩa andĩkĩte akĩmwĩra ũteme. Bwana Yesu asifiwe sana. No ũrĩa wandĩkĩtwo akiuga he ihinda rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ndwĩre ũcio ũngĩ he ihinda rĩngĩ. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa erire mũmwandĩki he ihinda rĩngĩ ndĩũtungate tuone kana nĩ ũgũciara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa mũmwandĩki athikĩrĩirie akĩona nĩ harĩ bata amũhe ihinda rĩngĩ, na tondũ ũyũ mwandĩko augaga nduĩke wa kũũrora ndĩũrĩmĩre na ndĩwĩkĩre thumu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Mũtĩ ũyũ wa mũkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ ti mũtĩ atĩ ũrĩa tũngiuga nĩ ithuĩ Akristiano. Bwana Yesu asifiwe. Twahota gũkorwo tũtikoretwo tũgĩciara matunda, no nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai, he is giving us another chance. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũhandĩtwo mũtĩ-inĩ na mũgũnda-inĩ ũrĩa mũnoru, nĩ tũraheo ihinda rĩngĩ tũngĩtuĩka a gũciara na maciaro mega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ, okorwo he mũndũ warĩ na wĩtĩkio mũrũmu, nĩ mwandĩko ũyũ wandĩkĩtwo nĩ mwene mũthabibu, nĩ mwene mũkũyũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, mũtĩ ũyũ rĩrĩa ndawĩkĩra thumu na ndĩũrĩmĩre, nĩ njũĩ ndũkanjonora. Bwana Yesu asifiwe. Na ithuĩ tũrĩ Akristiano nĩ tondũ nĩ tũhandĩtwo mũgũnda-inĩ ũrĩa mũnoru, ndingĩmũthaitha tũtigaconorithie Ngai, tũtuĩke a gũciara maciaro. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ndũrore ũcio ũngĩ ũmũrie nĩ ũraciara maciaro. Ndũmũrie kana wĩna, are you fruitful? Ndĩrenda ũmũrie na gĩthũngũ, are you fruitful? Nĩ wega tũgĩrora tũrĩ Akristiano arĩa tũrĩ kanitha mũthenya wa ũmũthĩ, tũgerie kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ tũraciara maciaro? Bwana Yesu asifiwe. Maũndũ merĩ ndĩrenda tũrore, the purpose, our purpose. Rĩu tũrĩ ithuĩ Akristiano, our purpose number one, it is to bear fruits. Ndũrĩ ũcio ũngĩ gũciara maciaro. Ithuĩ tũrĩ Akristiano na tũrĩ kanitha-inĩ wa Kristo mũthenya wa ũmũthĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩtwo tũkorwo kuo nĩgetha tũciare maciaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maciaro marĩa tũraria ũhoro wamo rĩ, nĩ marĩa tũgũthomete mbuku-inĩ ya Mathayo, nĩ tondũ ithuĩ we are healthy na twĩna hinya. Bwana Yesu asifiwe. Na maciaro marĩa tũrabatara gũciara nĩ maciaro marĩa mega na maciaro mathaka, na matunda mathaka. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ Akristiano tũhandĩtwo tĩri-inĩ mũruru na tĩri-inĩ mũnoru. Bwana Yesu asifiwe. Mũmwandĩki wa mbuku ĩno parable ĩno tũkĩheana ngerekano ĩno augaga mũtĩ ũyũ wĩra waguo nĩ gwĩkĩra kĩruru mũgũnda-inĩ wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndũrie ũcio ũngĩ kana nĩ ũrekĩra kĩruru. Ndũmũrie nĩ ũrekĩra kĩruru. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai arotũteithie tũrĩ Akristiano tũtige gwĩkĩra kĩruru mũgũnda-inĩ ũyũ tũhetwo wa Kristo. Nĩ Kristo. Andũ arĩa maingĩrio wĩra mũthenya wa ũmũthĩ, wĩra ũrĩa mwaingĩrio nĩgetha mũhote kũũruta na nĩgetha mũhote gũciara maciaro na maciaro mega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ Ngai rĩrĩa atũhete ihinda rĩrĩ, his expectations nĩ tũciare maciaro na maciaro mega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Expectation ya Ngai nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũhandĩtwo mũgũnda-inĩ mũruru, expectation kana ũrĩa we endaga nĩ tũtuĩke a gũciara matunda mega. Bwana Yesu asifiwe. The purpose thĩinĩ wa thimu ĩrĩa twĩ nayo Psalms 1 verse 3 nĩ atĩ Ngai atũhandĩte hena gĩtũmi. Ngai atũrehete gĩikaro gĩkĩ hena gĩtũmi. Ngai atũtuĩte Akristiano hena gĩtũmi. Bwana Yesu asifiwe. Gũkĩrĩ mũndũ ũkire gũkũ o ũguo? Kwĩ mũndũ wĩkorire gũkũ? Nĩ kũrĩ mũndũ wĩkorire gũkũ? Ithe ti kuga, ithe ti decision tũmĩkire. Nake Ngai nĩ arĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte agũtue mũkristiano mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ maciaro marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũciara? The fruits, the kind of fruits iria Ngai endaga. Galatians 5, 22 to 23. Number 1, spiritual fruits. Bwana Yesu asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Galatia, Ngai twĩragwo nĩ wega tũciare matunda, itunda. Na itunda rĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũciara nĩ itunda rĩa wendo, nĩ itunda ithe tũtimoĩ thĩinĩ wa Galatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Matunda macio twagĩrĩirwo nĩ kũmaciara tũrĩ Akristiano nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga. Bwana Yesu asifiwe. Itunda rĩa kerĩ nĩ thĩinĩ wa wĩra wa Ngai, God's work, wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai atũrehete gũkũ o mũndũ na wĩra ũrĩa agwĩtĩire. Rĩrĩa tũrarĩ na kiumia kĩa brigade, twaragia ũhoro wa ndaranda. Bwana Yesu asifiwe. Na taranda iria twaragia nacio, twaragia ũhoro wacio nĩ atĩ nĩ kũrĩ waheirwo 10 agĩciĩrutithia wĩra. Nĩ kũrĩ waheirwo ithano agĩciĩrutithia wĩra, nĩ kũrĩ ũngĩ waheirwo ĩmwe agĩthiĩ akĩmĩkomera. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndĩyũrie nĩ taranda ĩrĩkũ wĩnayo ũkomeire? Ndenda wĩyũrie nĩkĩ wĩnakĩo. Itaheirwo nĩ wega tũgocithagie Ngai na kĩrĩa atũhete. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nĩ wega rĩrĩa ũkirĩte kanitha ũkeuria atĩrĩrĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ niĩ ndĩ Macharia ingĩruta thĩinĩ wa kanitha wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai arenda tũciare maciaro na tũmũrutĩre wĩra, either nĩ kwa district, either nĩ gĩkundi fulani, either nĩ gwa kwaya, either nĩ harĩa ũrĩ. Ruta wĩra na ũrute wĩra na kĩo. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũhoro wa kũhera, repentance. Repentance. Thĩinĩ wa mbuku ya Luke chapter 3 verse 8. God is calling us for repentance. Na rĩrĩa tũragĩa na ihinda rĩa kũhoya arĩa magĩte na kanya kau, nĩ tũrakorwo na ihinda rĩa kwĩrekereria na kwĩra Mwathani tuohere nĩ tondũ tũrĩ ehia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai nĩ aratũbatara nĩgetha tũtuĩke andũ a kũhera nĩgetha tũngĩhota gũtwarana hamwe nake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ngai arotũteithia Kristiano tũtuĩke andũ a kũhera kaingĩ ma nĩgetha athiĩ na mbere na gũtũtungatĩra. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kĩrĩa tũrabatara, the process ya gũciara maciaro. Number one, being rooted in Christ. No nginya twĩhande na twĩhande wega harĩ Kristo. Mwathani agocwo. Rĩrĩa ũcio ũngĩ wĩhande harĩ Kristo. Nĩgetha ũhote gũciara maciaro macio mega, no nginya twĩhande na twĩhande harĩa Kristo arĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa kerĩ, it is consist, being consistent in all seasons. Tiga gũkorwo kwĩ andũ ndĩreraga ũhoro wa njagatha. Nĩ tũĩ njagatha ĩrĩa ĩkoragwo haha mbũri, ĩkoragwo nyama kana rũa, ĩkoragwo kĩ? Ona nĩ ĩmenyekaga nĩ nyama kana nĩ rũa. Ngai arotũteithia Kristiano tũtikahane njagatha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nĩ wega ũkorwo mũhiũ kana ũkorwo mũho. Let us be consistent in all seasons. Nĩ gũkoragwo na season imwe tũtekaga wega, nĩ gũkoragwo na season imwe tũtarĩciara maciaro, no rĩrĩa tweiga harĩ Kristo arĩthiaga na mbere na gũtũhe maciaro mathaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ mũĩ mũembe nĩ ũrĩ itunda rĩtagwo rĩa rĩa ndara rĩa ndara mwaka. Nĩ tũĩ ndara mwaka? Ndara mwaka rĩkoragwo hĩndĩ ya seasons, rĩathira gũkĩa nĩ gũtigaraga mangĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na macio matigaraga rĩ, ti atĩ matikoragwo me matunda mathaka, nĩ makoragwo me matunda mathaka o ta marĩa ma kĩmera. Bwana Yesu asifiwe. Ngai arotũteithia tũrĩ Akristiano atĩ tũgaikaraga na matunda hĩndĩ ciothe na matunda mathaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Reke tũtigakoragwo atĩ ihinda rĩmwe nĩ twagwĩrĩire na nĩ twakomereire atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtuo harĩ ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tokorwo mũhandi ũyũ mwene mũthabibu mũthũkũyũ ũyũ tokaga okaga o rĩrĩa ũtarĩ na itunda. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai arotũteithia tũrĩ Akristiano tũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wake, tũthiĩ na mbere na gũciara maciaro na maciaro marĩa mathaka. Bwana Yesu asifiwe. Maũndũ matatũ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria. Number one, what is your purpose? What is your purpose? Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ wega twĩyũrie, are you living as a tree planted by God? Nĩ ũratũra ta mũtĩ ũhandĩtwo nĩ Ngai na umagia matunda thĩinĩ wa wĩra wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Thĩ ti wega twĩyũrie ũguo, kana nĩ tũraciara maciaro mega, kana nĩ tũraciara matunda. Ũndũ wa kerĩ, what is the process ũragerera? Nĩ kũ ũragerera the process? Are you abiding in Christ? Wĩ hamwe na Kristo? Nĩ wĩtĩkĩrĩte oke nĩgetha atongorie na agũtongorie mahinda marĩ mothe? Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, ũrĩa tũratwarana nake rĩ no? Bwana Yesu asifiwe. No ũndũ wa gatatũ, what is your response? What is your response? Are you taking advantage of God's patience? Ngai atũrehete ihinda o ta mũndũ ũyũ wandĩkĩtwo kwa mũkũyũ. Ngai nĩ atũheaga ihinda nĩgetha tũtuĩke a gũciara matunda mega. Are we taking that advantage? Tũhote gũciara matunda na matunda mega. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai arotũteithia andũ a Ngai. Ihinda rĩrĩ tũtuĩke a gũciara maciaro na nĩ tigetha tũ take advantage, tuoe kahĩmweke kau nĩgetha matunda marĩa tũrĩciaraga makoragwo marĩ matunda ma kĩrathimo na matunda mathaka. Nĩ tũrũgame. Ngwenda tũine nyĩmbo 30, rwĩmbo 30, namba 30, ihiga rĩa tenema, nĩ tondũ tũrabatara kwĩiga harĩ Kristo na ndĩrenda tũrũine. Let it come from the heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Ta rũine rumĩte na ngoro thĩiniĩ. Ihiga rĩa tene ma hĩndĩ iga harĩ we tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku nacio inine wĩya wothe ingĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩeha na maithori onacio itingĩnina wĩhia nowe wiki wahota ndirĩ na nĩkĩo ngwĩhoka mũtharaba nĩnjaga kuma ruo nĩ mũhũthũ ndeithagia nĩyo ngwĩya no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there ndirĩ na hakini ngwĩhoka mũtharaba nĩnjaga kuma ruo nĩ mũhũthũ ndeithagia nĩyo ngwĩya no ngũthiĩ gĩthima gĩaku hingo ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua ndariũka na ndamuona mũtuanĩri ciira ihiga rĩa tene ma harĩwe. Mwathani, twĩ mbere yaku mathaa maya ma mĩaraho, tũkwenda gũkumia rĩtwa rĩu rĩaku itheru, rĩtwa rĩu rĩaku rĩ hinya, rĩtwa rĩu rĩaku rĩambararĩtio igũrũ rĩa marĩtwa mothe, Rĩtwa rĩu rĩaku andũ aku moragĩra ho na makahonoka na makahonokia mĩoyo yao. Twagũkumia mathaa maya ma, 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 ma mĩaraho ma twarũgama na twaigua kiugo gĩaku kĩu ũratũririkania atĩ Mwathani mũtĩ ũrĩa mwega noguo ũciaraga maciaro mega, onaguo mũtĩ ũrĩa mũru noguo ũciaraga maciaro moru, naguo ũcio mũtĩ mũru nĩ gũtemwo ũtemagwo na ũgacinwo na ũgatuĩka ngũ cia kũhĩa. Twakĩrũgama mbere yaku Ngai as Mũkũyũ family, athuri, atumia, anake, airĩtu, ciana ciothe cia tũhĩĩ ona cia tũirĩtu, ona ciana cia ngenge, every family represented in this parish o kũrĩa marĩ Mwathani, ona athuri arĩa metanĩtio na kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ona atumia arĩa othe metanĩtio na kanitha ũyũ, anake aitũ othe, ithuothe, we stand before thee Lord, especially ihinda rĩrĩ twĩ narĩo rĩa gũgũthengerera na njĩra ya mahoya, as we pray and fast before thee Lord, even as we remind ourselves about our theme ĩratũririkania atĩ nĩ ũrenda gũtũhanda Mwathani nĩgetha tũgũciarĩre maciaro hau mĩtaro-inĩ ya maĩ hau Mwathani, tũngĩnyua kĩrĩa kĩnyuagwo nĩgetha mũtĩ ũgaciara maciaro na ũgatũũra na ũruru mahinda me mothe na ũgagũciaragĩra maciaro o ihinda rĩaguo rĩakinya, na ũgatũririkania atĩ ũndũ wothe wĩkagwo nĩ mũndũ ta ũcio nĩ ũgacagĩra. We give you thanks, O Lord. We honor you because of your word, O dear Lord. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ithuĩ ũreta mwĩto-inĩ ũyũ, nĩ ithuĩ ũreta Ngai tũgũciarĩre maciaro. Nĩkĩo twakĩrũgama mbere yaku tũkũhoe kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria Mwathani tũgũciarĩre maciaro kĩeherie, kĩnine, no gĩakũre thĩinĩ witũ, kĩehere, kĩhotome na kĩage hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, macoki marĩa mothe mangĩkorwo makĩoha andũ aku makagiria magũciarĩre maciaro, ũndũ o wothe ũngĩkorwo andũ menyitithanĩtie naguo, Mwathani ũtuange, weherie, ũcehe, nĩgetha Ngai tũtigĩrĩrwo twĩ a good branch o ĩrĩa ĩragũciarĩra maciaro maingĩ. Mwathani, we pray that you may prune us, O Lord. You pray, Jehovah Ngai, Mwathani, andũ arĩa Mwathani menja ya mĩtaro yaku, menja na kũraihu na kũrĩa Ngai mangĩgũciarĩra maciaro, Mwathani nĩ tũrahoya ũmete na mwĩto waku, moke kiugo-inĩ gĩaku na njĩra ya ũhonokio, moke kiugo-inĩ gĩaku na njĩra ya gũciarithanio thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo, nĩgetha moke Ngai meturanĩre hamwe na ndungata ciaku, nĩgetha as Mũkũyũ family, Mwathani, tũtikanakinyĩrĩre ihinda kwanĩrĩrwo atĩ ithanwa rĩoyo tũtemwo tweherio kaimana, Mwathani, na tũhuke twage gũgatuĩka indo cia bata thĩinĩ wa ũthamaki waku. Dear Lord, as we stand in your presence, Mwathani, cause in our hearts that we may draw near to you. Cause in our hearts that we may repent our sins. Cause in our hearts, O Lord. Mwathani, arahũra ũhoro wa mwĩto ũcio, arahũra hinya ũcio thĩinĩ witũ Ngai, arahũra ũhoro ũcio Ngai wa gũkũigua, arahũra ũhoro ũcio wa gũkwĩnyihĩria, arahũra ũhoro ũcio Ngai wa gũtuĩka enticed, Mwathani, towards the direction of bearing fruit in thee, O dear Lord. Kĩririkane ndungata ici ciaku, ririkana bamĩrĩ ciao, ririkana maũndũ mao, ririkana ũndũ o wothe ũtũkoniĩ Ngai, ona kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa mwaka, roho waku arotũtungatĩra, hinya waku ũroikũrũka igũrũ rĩa ũmwe witũ, that we may become, Mwathani, andũ maragũciarĩra maciaro. Mwathani, kũngĩkinya athuri me gĩikaro gĩkĩ na metanĩtio na kĩgongona gĩkĩ matirutĩte maciaro mega mĩciĩ-inĩ kwao, we pray that this year will be different. Mwathani, ĩkĩra thumu. Mwathani, harĩrĩria ngoro ici. Mwathani, we need our men, O Lord, planted in thy house, O Lord. Atumia arĩa mangĩkorwo Ngai kũgerera kũrĩ o mĩciĩ nĩ haraganĩte, kũgerera kũrĩ o ciana nĩ iharaganĩte. We pray that this year will become a different year, O Lord, that they are going to bear fruit in the name of Jesus. Ciana iria Ngai cehetwo nĩ maũndũ na ikeherio kiugo-inĩ gĩaku nĩ maũndũ matiganĩte. We pray that you may draw them back. We pray that you may give them a chance, O Lord. O ta ũrĩa Ngai mũrĩmĩri wa mũtĩ mũgũnda ũyũ wa mĩthabibũ erire mwene, tiga gũceha mũtĩ ũyũ. Give me a chance. Nĩ ngũitĩrĩria thumu na ndĩũitĩrĩrie maĩ, na waga gũgũciarĩra maciaro ũke ũteme. Ngai, twahoya the year 2025, give us another chance. Give us another chance, O Lord. Mwathani, mehia marĩa maragirĩtie mwaka wa 2024 na mĩaka ĩyo ĩngĩ tũgũciarĩre maciaro, give us another chance, O Lord. He andũ aya kanya kerũ ga gũgũcokerera, that they will be counted together with them that bear fruit and the fruit that can last, O God. Twagĩgũkenerera mathaa maya, Ngai, maya watwarĩria. Cause us, O Lord, cause us towards that direction, O dear Lord. Mwathani Ngai, Mwathani, any barrenness, O Lord, any faultiness in us, anything that is contrary to your will, Mwathani, tũrenda kũingĩra ngaraji yaku ũtũthondeke. You panel-beat us, O Lord. Dear Lord, make us, align us to your will. Tũcokanĩrĩrie, Ngai, na ũthondeke magũrũ maitũ wega nĩgetha magerere o harĩa we wendete. Ngai, cause us to walk in your ways, O Lord. Cause us to be planted well. Cause us, oh dear Lord, ona kũrĩa caitani atũire maiyo akĩhanda amwe aitũ mĩtaro-inĩ ya maũru, kĩrĩa manyuaga nĩ gĩa kũmaroga, kĩrĩa marĩaga nĩ gĩa kũmanina, kĩrĩa marĩaga nĩ gĩa kũmathiria, kĩrĩa maũndũ marĩa mekaga nĩ makũninithio na bamĩrĩ na njiarwa ciao. Twahoya oro mamunya, twahoya oro mamunyũra kũu, mamunyũre ũke ũmahande mĩtaro-inĩ ya maĩ mega, mĩtaro-inĩ ya nja ciaku, that they may bear fruits, O Lord. Ona mĩciĩ ĩrĩa kũraihĩrĩirie atĩ nĩ kwagire maciaro mĩciĩ-inĩ ĩyo, ona wageria gũcaria kĩndũ kĩaga mĩciĩ-inĩ ĩno gĩtingĩoneka, mamunyũre, mamunyũre kũu maĩ-inĩ moru, mamunyũre kũu maĩ-inĩ mathũku, mamunyũre kũu werũ-inĩ na mahiga igũrũ, that they may be planted where you wish us to be planted. Mwathani, tũthondekere gĩtuamba kĩrĩa tũngĩgũciarĩra maciaro. Kũrĩ andũ, Ngai, mahandĩtwo nĩ maũndũ maũndũ-inĩ ma kũmanyũrũria na kũmaconorithia. Ona amwe mahandĩtwo kũndũ caitani etereire atĩ nĩ arĩ maconora riũa rĩakanĩte toguo rĩakanĩte. Mwathani, gũtanakinya hau rĩ, mamunyũre. Mwathani, mamunyũre. Ngai, ũmacokie harĩa magĩrĩire. Draw men and women back to where they belong. Draw young men and women to where they belong. We belong to the side of fruitfulness. Mwathani, kĩrathimo gĩa kĩmerera nĩ kĩrĩa gĩa gũgũciarĩra maciaro. Mwathani, ko tangĩkena, Mwathani, ta ithuothe, Mwathani, kũgerera kwĩ mwaka ũyũ na kiugo gĩaku, that we are going to bear fruit nginya makũmbĩ ma kanitha ũyũ mage gwa kũiga maciaro marĩa ũgũciarĩrwo nĩ ciana ciaku. Mwathani, makũmbĩ, makũmbĩ ma kanitha ũyũ, Mwathani, kũgĩa na maciaro. Arĩa matarĩ marutwo nginya mũtugo wa gũkũrutĩra icunjĩ cia 10, Mwathani, mamunyũre kũu ũrimũ-inĩ ũcio. Draw them back, bring them back, plant them, O Lord, plant them, O Lord, ũtananina indo ciao na gũtanagĩa na mũiyũro wa kũnina maũndũ ma andũ aku, nĩ tondũ kiugo kĩu nokĩo kĩratwĩra atĩ njĩra ya arĩa aganu nĩ gũtoma ĩgatoma, na andũ acio aganu mahana ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo nĩ rũhuho na ũkahuka. Gũtanoka kĩhuhũkanio kĩa mũninano, munyũra andũ aku, macokie mwena waku, macokie hitho-inĩ waku. Macokie kũu mangĩgũciarĩra maciaro. Kũu ũkoragwo ũkĩmenya njĩra ya arĩa thingu, nĩ tondũ ugĩte njĩra ya arĩa thingu nĩwe ũyaine nayo, no njĩra ya arĩa aganu nĩ gũtoma ĩgatoma. Mwathani, andũ arĩa othe metanĩtio na kĩgongona gĩkĩ, arĩa othe metanĩtio na parish ĩno, twahoya Ngai ma matigatomithio nĩ ũcio mũru, matikareherwo mũninũko kana gũthirĩrĩkĩra kwao. Before that happens, reke maigue mũgambo waku, reke maigue mwĩto wa ũhonokio, reke maigue mwĩto wa gũka nĩgetha magũciarĩre maciaro. We surrender to you. Arariani moko manyu mbere ya Ngai as we pray this prayer. Tumũra kanua gaku ĩre Ngai, I want to belong on that side. Ngwenda kũhandwo, nĩ ngwenda kũhandwo mĩtaro-inĩ ya maĩ matheru, maĩ-inĩ ma ũthingu, maĩ-inĩ ma wagĩrĩru. I want to bear fruit. Nĩ ngwenda gũkorwo mwena ũcio, ndikwenda gũtemwo, ndikwenda ciana ciakwa itemwo, ndikwenda bamĩrĩ yakwa ĩtemwo na ĩrengwo na ĩhotomio kana ĩthire. God, plant us, plant us, O Lord. Tupande upande wako Bwana, tupande katika nyumba yako, tupande katika vizima zako Bwana, vizima za maji, maji matulivu, maji ya utakatifu, katika jina la Yesu Kristo. We worship you, Lord. We honor you today. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũraria na mũgambo mũnene, nĩ ũraria na mũgambo mũnene mĩtũrĩre-inĩ itũ. It doesn't matter kile ambacho kimekuwa kizuizi cha sisi kutokuzalia matunda. Baba, tunaomba ukakiondoe, ona ngorwo nĩ kĩa bata mũno kũrĩ ithuĩ, kĩnine no kĩhukie, gĩthirie Ngai, kĩhukie Mwathani, that we may belong to the side where we can bear fruit for you. We worship you, Lord. We honor you. We give you praise, O Lord. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku, nĩ twagũtĩĩa Ngai. Ona arĩa mahukithirio mĩtũrĩre-inĩ yao ya mahoya, arahũra maũndũ maya, arahũra mbegũ ici Ngai, arahũra mbegũ ĩno Ngai, arahũra muoyo ũcio. Revive it again, O God. Arĩa mahukithirio tungata-inĩ, marĩ ndungata ciaku nomu, makĩhukithio nĩ maũndũ, revive them back. Give them another chance. Give them another chance that they may be found somewhere serving you, bearing fruit in the name of Jesus. We honor you, Lord. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku Ngai. Mwathani, tũririkane, tũririkane njiarwa citũ, tũririkanĩre mawĩra maitũ, tũririkanĩre biacara citũ, ona riũa rĩrĩ rĩkuo. Mwathani, ndũkareke rĩhukithie biacara cia andũ aku, ona mawĩra-inĩ kũrĩa andũ aya mandĩkĩtwo, ndũkareke gũtome kana kũhuke, reke kũgĩe na maciaro. Let there be sprouting again in the name of Jesus. Ona mĩtĩ yatemwo na economy ĩthũke atĩa, God, we can still rejoice. Mwathani, ona ma, ona iciugo citũ ciaga mbũri, ona matu, mĩtĩ itũ yage matunda, give them rejoicing spirit. We can still rejoice in you, nĩ tondũ ithuĩ tũtũraga nĩ tondũ tũrĩ ahande, tũtitũraga nĩ ũndũ wa ũrĩa kũu kũngĩ kũhana. So long as we are planted, we are going to bear fruit. We are going to be seen as people marurĩtio nĩwe, as people maragacĩrio nĩwe, tondũ kĩu nĩ kĩĩranĩro gĩaku gĩ kiugo-inĩ kĩrĩa ũratũheire, atĩ ũndũ wothe andũ acio mekaga nĩ ũgacagĩra. May you come to fulfill this your promise over us, O God. Kũrogĩa na ũgacĩru mĩtũrĩre-inĩ itũ. Let us prepare for benediction. Arĩa hihi magĩikarĩte thĩ no marũgame. So we prepare for the final benediction. Ndamũneana kũrĩ Ngai moko-inĩ make mau maiyũrĩtwo nĩ ũhoti, mau maiyũrĩtwo nĩ hinya. Ndamũneana moko-inĩ macio ũrĩ na ũhoti wa kũmũgitĩra kuma Maũru-inĩ mothe. Ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio wĩna ũhoti wa kũmũkuua na kũmũhonokia ũũru-inĩ o wothe. Ndamũneana kũrĩ Ngai ũcio wĩna ũhoti wa kũmũhanda o harĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũhandwo, harĩa ona kũngĩara riũa gũtirĩ hĩndĩ mũkaga kũmũciarĩra maciaro. Ndamũneana moko-inĩ ma ũcio wĩna hinya wa gwĩka ũguo. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha inyuothe mwĩtanĩtio na kanitha ũyũ wa Mũkũyũ, ona arĩa matũbuataga mĩtandao-inĩ, mũtũre mũmũmenyete Ngai, ona mũmwendete, o nake Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ, kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, Kĩrathimo kĩu kĩrotwarana na inyuĩ. Kĩrotwarana na inyuĩ biacara-inĩ cianyu na mawĩra-inĩ manyu. Kĩrotwarana na inyuĩ mĩciĩ-inĩ kwanyu. Kĩroikarania na inyuĩ ona mahinda maya twĩ mahoya-inĩ. Kĩroikarania na ithuĩ ithuothe ihinda rĩrĩ tũrambĩrĩria mwaka ũyũ wa 2025. Kĩrathimo kĩu kĩrotũtongoria na nĩ rĩu mahinda maya rĩu ningĩ tene o na tene. Amen. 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 Tumekuja tamati ya ibada yetu turirikananie atĩ nĩ twanĩrĩirwo in the spirit of prayer and fasting eh, gũtikĩrĩ cai na gũtikĩrĩ mandathi. Haleluya. Ona na gũkũ vest nĩ mũtigecirie cai ũkwaga harĩa nja ũke na haha. Gũtirĩ cai until the 21 days are over. So we are all one. We are in that spirit of prayer and fasting lest Tũige cai harĩa tũikie andũ arĩa angĩ magerio-inĩ. Nĩ wega gũtuĩka sensitive enough during this season. Nĩ tũroria andũ othe metĩkĩre kũigua mwĩto ũyũ wa mahoya. No gũkorwo already district yaku rĩrĩa ĩrahoyaga you never participated. Feel free to join any day. Na to nginya ũhoe mũthenya ũmwe. You can as well do it your own way, but within this period, kindly participate in the prayers that are ongoing. Tũrathiĩ tũkĩũragia andũ matuĩke encouraged kwĩyohania na thimu ĩrĩa twĩ nayo ya mwaka ũyũ. Psalm number 1 verse number 3 na tũmĩthome na tũmĩ introspect na nĩgetha kĩrĩa mwathani arenda gũtwĩra tũigue na tũgĩe nakĩo. After 21 days mweri 26 nĩ twanĩrĩirwo nĩ gũgakorwo na covenant renewal na in a way of breaking our prayer and fasting movement nĩ gũgakorwo na covenant renewal ĩyo twanĩrĩire which will be climaxed na ũhoro wa kũrĩanĩra gĩathĩ twĩ hamwe na kwa hivyo tunaomba watu wale ambao ni communicants wajitayarishe kwa ajili ya hiyo Ona andũ arĩa angĩ matarĩ communicants mũririkane nĩ tũrĩ na igongona rĩu rĩa kwĩerũhia kana kwerũhia our covenant with God, na kũngĩhotekeka hĩndĩ ĩyo ndũkanatigie andũ aku arĩa mangĩkĩhoteka gũka. Nginya ciana itigakorwo in their services, ona youth matigakorwo in their service, ithuothe tũgakorwo gũkũ as a family ya Mũkũyũ as we renew our covenant before God. So prepare for that. And we want to also to kindly ask our ladies, nĩ tondũ in the covenant renewal liturgy nĩ gũkoragwo na mahinda maingĩ ma gũturia maru na tũtingĩkĩhota kũigĩra andũ othe mute. Mũtiakĩmenya nĩ atĩa ndoiga? Prepare nĩgetha andũ arĩa mũkĩ prepare ũhoro ũcio. On Wednesday we shall resume our district fellowships. Nĩ twanĩrĩirwo ũguo, kindly come nĩgetha tũhingũre district citũ o tũgĩthiaga na mbere na kũigua ũrĩa Ngai arenda gũgĩtwĩra. So twagĩkinya hau, ndũkĩhũgũkĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre agĩe na wiki njega ya kĩrathimo. Mũtirakĩmenya ũrĩa twĩkaga our Mũkũyũ style. Ĩni no mwendithĩrĩrie wega na ũgwatĩirie. God bless you. Kangĩkorwo hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, tondũ mũthĩ gũtirakĩhoerwo cai. Na nĩ ngũririkanĩtio nĩ elder wa district ya Goshen atĩ andũ a Gosheni na arĩa angĩ maranyitanĩra na ũhoro ũcio nĩ mathondekeirwo rumu. Rest you go home na ũkĩgwe magerio-inĩ ma gũkora thaburia ĩna irio, nĩ kũrĩ na rumu na nĩ gũgũkorwo na fellowship around 5, so you are also called and invited to join mahoya-inĩ mau, na mahoya mau mara marahandĩrwo over na kĩmũrĩ kĩrĩa kĩratũteithĩrĩria kũmenya atĩ nĩ tũrabatara gwakania mwaki wa mahoya mĩtũrĩre-inĩ itũ. Jina la Bwana litukuzwe. Koguo angĩkorwo ndũrĩ ũranyita kĩmũrĩ kĩu na wĩ na district yaku, find a way in a way ũka kĩ ũka fellowship-inĩ ĩmwe ũnyite kĩmũrĩ kĩu nĩgetha twĩnyitithanie tu na ũhoro ũcio wa mwaki ũcio wa roho wa kũmatha Ngai ona gũkĩmweterera. If there is nothing else, tũgũkĩrwo nĩ mũtongoria wa service. Praise God. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twakinya mũico wa fellowship, wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo tũthiĩte hamwe nake, na rĩu nĩ tũgũcokia ibuku vestry na ũndũ wa kũina rwĩmbo namba 296 tũtongoretio nĩ kwaya.